ni na nĩ njuga kaingĩ tũgetekera gũthiĩ itĩ cia mbere tũgatiga gũikara cia thutha mũndũ gwĩtwo Kariũki tũgathiĩ itĩ cia mbere nĩgetha arĩa moka macereirwo magaikara itĩ cia thutha tũkĩina rwĩmbo rũu twĩtĩkĩre gũthiĩ itĩ iria ci mbere nĩgetha megũka macereirwo maikara itĩ cia thutha ũtheri wa karĩma-inĩ ũyũrĩte thĩ yothe kwae 323 257 Uthari wa karĩma-inĩ nĩ ũyũrĩte thĩ yothe mĩrũri ĩmũrĩkĩte kũrĩa kũruru wega na ũtheri ũcio noguo ũiyũire ngoro yakwa tondũ Mwathani e thĩinĩ ta mĩrũri ya riũa ũkengi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro Jesũ andirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe Mwathani njakĩria tawa na ũninĩre nduma ndagina rũgendo rwakwa na wĩra wakwa wothe nĩngakenaga igũrũ na ngũinamagĩrĩre ũkengi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro Jesũ andirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira mũiya kĩhatĩrĩ-inĩ otaguo ndegũku ũhumbe gĩkeno gĩaku otage gũgũkumia mũciĩ ũcio wa igũrũ kũu wendaga njũke meciria magoro yakwa nĩ maũcũthĩrĩire ũkengi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro Jesũ andirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira Mwathani nĩ ũkũrĩte o hamwe na indo ciakwa tawa ũcio ũnjakĩire nĩ wa gũkũgocithia nĩguo nyonie andũ othe atĩ wĩ mũhonokia Mwathani ũrogocagwo nginya tene na tene ũkengi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro Jesũ andirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira ti-itherũ Mwathani watũtirĩra gĩthithi kĩa gitũ no gĩgathira nĩ ũndũ we nĩwe warehire ũtheri ũcio Mwathani twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũrehe na gũtũgomania gĩikaro gĩkĩ rĩngĩ mũthenya wa kiumia nĩgetha tũke tũkũgoce thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gitũ gĩa Gĩkũyũ na gĩa gatatũ mũthenya wa ũmũthĩ twagũtĩa Mwathani na twakũhoya ũgũtũtua kĩndũ kĩmwe nĩgetha ũtungata ũrĩa tũgũtungata wĩtĩkĩrĩke nĩwe na wĩtĩkĩre Ngai gũtũhe wega waku ithuothe na makĩria Ngai ithe witũ kiuma nyũmba ĩno tume tũrĩ andũ arathime ũguo nĩguo twakũhoya nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ Endwa wakwa thĩinĩ wa Mwathani rĩngĩ nĩngwenda kũmũgwata ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gitũ gĩa gatatũ Ngai aromũhe wega wake na tha ciake tũgĩturanĩra hamwe nĩgetha tũmũgoce na tũkĩigua ũrĩa Ngai ekwenda gũtũririkana mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩmwĩra mabataro maitũ tondũ Ngai ũcio nĩ mwĩhokeku mũkĩigua mũnyitĩtwo ũgeni na Ngai no egũtũrathima igongona cia Ngai nĩ roho ũrĩa mũthuthĩku ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte na ĩkahera Ngai we ndangĩmĩthũra thana gũkirwo ciumaga kũrĩ Mwathani Ngai ithe witũ nĩ ũndũ ithuĩ nĩtũmũremete na tũkarega kũigua mũgambo wa Jehova Ngai witũ tũgere njĩra cia watho wake iria twathĩte ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai tũkwĩra handũ haingĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ na mawaganu maitũ moimbũrage na tũtikana magwĩkĩre kana tũmahithe Ngai ithe witũ mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro iheraga na imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake
nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩtwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ inyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩtwagĩtuĩka hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte tũgũtũnganĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũmũgathe nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na ningĩ tũmũgoce mũno o tũrĩa twagĩrĩire nĩ gwĩka, na ningĩ gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũbatarĩtio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũcio andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani ndamũthaitha inyuothe mũrĩ haha muge mohoro maya na mĩgambo mĩthohoreru, na nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai kĩa ũnene, tũnyitane tũkĩhera twĩ hamwe tũkiugaga: Ithe witũ mwene hinya wothe, ningĩ mũno nĩ kwĩtia twĩtĩtie njĩra yaku, tũgatua ta mbũri ciũrĩte, nĩ tũrũmire mũro ma ngoro citũ ona meriria macio, nĩ twĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩire nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa tutagĩrĩire nĩ gwĩka, na ngoro citũ itihandũ itarwarĩte, no rĩrĩ Mwathani tũiguĩre tha ithuĩ nyamarĩku, Ngai kĩrĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maheretwo ũcokie kũrĩ we, o ta weria no nĩ ithuĩ Jesũ Kristo Mwathani witũ, na ningĩ nĩ ũndũ ithuĩ aitũ mũno wĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũrĩa tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri. Nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamĩre rĩgocagwo. Amen. Ngai mwene hinya wothe ithe witũ na ithe wa Mwathani witũ Yesu Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia kwe, no makĩria enda atige waganu wake nĩgetha atũũre muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩrĩ andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ makirĩrwo mehia mao na mehererio, niwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama, na ningĩ arĩa metĩkagĩra ũhoro wake mwega na mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio rekei tũmũthaithe atũme tũhere nama na atũhe roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno handũ haha matuĩke ma kũmũkenia, na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira ithuothe tũkona gũkena gũtagathira, nĩ ũndũ wa Yesu Kristo Mwathani witũ. Ithe witũ wĩ igũrũ, ũthamaki waku ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtue mũthĩ cia ũtũigana na ũtwere mehia maitũ o ta tu harĩa matwĩhagia, ndũgatũe magerio-inĩ no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tũmũrathime ngoro citũ, Ngai wa gũtũhonokia, Ithe witũ arogocwo na Mũriũ ona Roho Mũtheru. Ithenya rĩa kũina venait tũheo rwĩmbo. Magana matatũ ma 31 Jesu mwene nĩ oigire ũrĩa ũnyotie nĩ oke. Jesu mwene nĩ oigire ũrĩa ũnyotie nĩ oke, ngũmũhe maĩ tũhũ, maĩ marĩ na muoyo, rũĩ rũrĩ na muoyo, rũĩ rũgĩtherera, rũĩ rũrĩ na muoyo, rũĩ rũgĩtherera, baru-inĩ ũkũri wakwa agĩira mũgũnda-inĩ, agĩita njoya itariĩ,
ciugo cia Thaburi, Thaburi ya 136, Thaburi ya 136, igicokerei Jehova ngatho tondu ni mwega, tondu utugi wake ni wa tene na tene. Ucio Ngai wa ngai ciothe ri, mucokeriei ngatho tondu utugi wake ni wa tene na tene. We mwathani wathani othe ri, mucokeriei ngatho tondu utugi wake ni wa tene na tene. Mugathei ariwe wiki wikaga magegania manene, tondu utugi wake ni wa tene na tene. Owe uria wombire iguru na utauku wake, tondu utugi wake ni wa tene na tene. Uria utamburukitie thi na iguru na mai, tondu utugi wake ni wa tene na tene. Ithe witu arogocwo, ona Mũriũ ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Tũikare thĩ tũigue tũgĩthoma ithomo ritũ rĩa mbere. Mukirega kanitha. God is good All the time. and all the time. God is good at his name. Mothe turathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Exodus kana gũthama 12 kwanjia hau 1 nginya 13. Turathoma ibuku rĩa Thama 12 kwanjĩrĩria hau 1 nginya 13. Na akorwo nĩ tuonete ithuothe na ũrĩa ũramũthomera njĩtagwo Peter Mũgacia Mũthuma, na makĩria mothe ndĩmũhonokie nĩ Mwathani na akamenya na akangitĩra wiki yothe ndĩramwĩra nĩ ngatho. Thama 12 namba cia kuona na ihenya nĩ 76. Nake Jehova akĩarĩria Musa na Harũni kũu bũrũri wa Misiri akĩmera atĩrĩrĩ, mweri ũyũ nĩguo ũgatuĩka mweri wa mbere wa mĩeri ĩrĩa ĩngĩ harĩ inyuĩ, na utuĩke mweri wanyu wa kwambagĩrĩria mwaka naguo. Arĩria kĩrĩndĩ gĩothe gĩa Isiraeli ũkĩre atĩrĩrĩ, mũthenya wa 10 wa mweri ũyũ wakinya-rĩ, magĩgecarĩria tũtũrũme kana tũrũhĩ, o mũndũ ecarĩrie kamwe o ta ũrĩa mũciĩ wake ũtariĩ. Nako gatũrũme kamwe gatuĩke ga mũciĩ ũmwe. Na rĩrĩ, andũ a mũciĩ ũcio mangĩnyiha a kũnina gatũrũme kamwe-rĩ, mwena mũciĩ ũcio nĩeturanĩre na mũndũ ũngĩ ũrĩa mahakaine, na magakĩrute kamwe ga kũigana andũ a mũciĩ ĩyo o ta ũrĩa maigana magĩtarwo. Gatũrũme kamwe nĩgagataranagĩrio na andũ a gũkarĩa o ta ũrĩa mũrĩre wa mũndũ o mũndũ ũtariĩ. Nako gatũrũme kau no mũhaka gagakorwo gatarĩ na kaũgũ na gakorwo gatakĩrĩtie mwaka ũmwe. Na ningĩ-rĩ, mũgakanyita rũũru-inĩ rwa ng'ondu ona kana rwa mbũri. Nĩ mũgakaiga gaikare o nginya rĩrĩa mũthenya wa 10 wa 4 wa mweri oro ũcio ũgakinya. Na mũthenya ũcio-rĩ, kĩrĩndĩ gĩothe gĩa Isiraeli gĩgathĩnja tũtũrũme tũu hwaĩ-inĩ, na nyũmba ĩrĩa yothe gatũrũme kau gakarĩrwo nĩ andũ-rĩ, nĩ makahoya thakame yako mamĩhake hingĩro-inĩ cia mĩena yerĩ ya mũrango wa nyũmba ĩyo, na mamĩhake hingĩro-inĩ iria ikahingagwo mũromo-inĩ igũrũ. Nao makarĩe nyama ciako ũtukũ oro ũcio ihĩhĩtio na mwaki, macirĩanĩrie na mĩgate ĩtarĩ mĩimbie, na macarie nyeni ndũrũ marĩanĩre nyama icio nacio. Matikarĩe gatũrũme kau gegethĩ kana
karugĩtwo na maĩ no nĩ kahĩhio na mwaki karĩ mũrũrũmbo oro ũguo. Mũtwe na mathagiro ona nyama ciothe cia nda ihĩhio inyitaine oro ũguo. Na mũtikanatigarie gacunjĩ ona kamwe karare gakinyie rũcinĩ. No rĩrĩ tũcunjĩ tuothe tũrĩa tũgakorwo tũtigarĩte nginya rũcinĩ-rĩ, tũcinei na mwaki. Naguo ũrĩa mũgakorwo mũikarĩte mũkĩrĩa gatũrũme kau nĩ ũũ, atĩ mũkorwo mwĩhotorete njohero cianyu na mwĩkĩrĩte iratũ magũrũ, ona mũnyitĩte mĩtirima na moko, na mũkarĩe na ihenya ta mũhiũhĩte. Ĩyo nĩyo Bathaka ya Jehova, nĩgũkorwo ũtukũ ũcio nĩngagera bũrũri wa Misiri, njũrage marigithathi mothe ma bũrũri ũcio wa Misiri, ma andũ na ma ũhiũ, ona cio ngai ciothe cia Misiri nĩngacicirithia. Niĩ nĩ niĩ Jehova. Nayo thakame ĩyo ĩgatuĩka kĩmenyithia kĩa nyũmba ĩrĩa mũikarĩte. Na rĩrĩ, ndona thakame ĩyo nĩngamwagarara na mũtikahũrwo na ihũra rĩu rĩmũnine ngĩhũra bũrũri wa Misiri. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Tũrũgame tũheo rwĩmbo nĩgetha twĩharĩ kũigua ithomo ritũ rĩa kerĩ. Tũrũgame na igũrũ twekĩrwo 460 Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria. Tirwo twekĩrwo ndĩna mũrata Jehova Mwathani. Rĩu tirwo twekĩrĩrwo ndĩna mũrata mũnene itarĩ nake mbere. Ndĩna mũrata mũnene itarĩ nake mbere, nĩanyendaga mũno ma no niĩ ndiamenyete, nĩangucĩria ndĩmwende ngĩremwo nĩ kũrega, na rĩu ndĩ wake we mwene ona rĩu no wakwa. Ndĩna mũrata mũnene kaĩ niĩ ndanendwo, nĩoragĩrwo ũruona nĩgetha ngona muoyo, ngũmũhe kĩmũngũrĩwe gĩkĩndũ rĩu gĩakwa, aca ciothe na niĩ mwene nĩcio mũrata wakwa. Ndĩna mũrata mũnene karĩ na hinya wothe, nĩarĩgitagĩra naguo ũira ngakinya gwake, nĩkuona mũciĩ na ngoro ngamuona na ngakena, kũruta wĩra wake rĩu na thutha ngahurũka. Ndĩna mũrata mũnene gũtirĩ mwega take, gũtirĩ kĩndũ kĩahota kũndigithania nake, gĩkuũ kana caitani kana kĩndũ gĩothe, aca ndĩ wake wa tene ona tene. Tũikare thĩ tũgĩthoma ithomo rĩa kerĩ. Mwathani agũcokanitha. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona Luka 24 kwanjĩrĩria kamũhari ga 13 nginya 35 nginya ka 35. Luka 24
kwanjĩrĩria kamũhari ga 13 nginya ga 35. Namba cia kuona na ihenya nĩ 12:43. Na gũkinya atĩrĩ, andũ erĩ a thiriti yao nĩ mathiaga o mũthĩ ũcio gatũũra getagwo Emau, karĩ rũgendo rwa thaa 2:30, mũndũ akiuma Jerusalem, na nĩ materetaga ũhoro wa maũndũ macio mothe mekĩtwo, na gwĩkinya atĩrĩ, rĩrĩa materetanagia makoranagia ũhoro-rĩ, Jesu we mwene akĩmathengerera agĩtwarana nao, no maitho mao makĩgirio mamũmenye. Nake akĩmoria atĩrĩ, nĩ mohoro marĩkũ maya mũraria mũgĩthiĩ? Nao makĩrũgama matukĩte mothiũ, na ũmwe wao wetagwo Kileopa agĩcokia akĩmwĩra atĩrĩ, kaĩ ũtũire wiki Jerusalemu we, kuona atĩ ndũĩ maũndũ marĩa mekĩtwo kũu matukũ maya? Nake akĩmoria atĩrĩ, maũndũ marĩkũ? Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, maũndũ ma Jesu wa Nazarethi, ũrĩa ũrarĩ mũnabii wĩna ũhoti ũhoro-inĩ wa ciĩko iria arekaga, ona ciugo iria aroigaga, akĩonagwo nĩ Ngai ona kĩrĩndĩ gĩothe, ona ũrĩa athĩnjĩri arĩa anene ona athani aitũ mamũneanire atuĩrwo ciira wa kũũragwo, na makĩmwambithia mũtĩ igũrũ. No ithuĩ-rĩ, nĩ tũrerĩgĩrĩire atĩ nĩwe ũrĩa ũgakũra Isiraeli. Na ningĩ hamwe na ũhoro wothe-rĩ, ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa gatatũ nginya maũndũ macio mekwo. Ningĩ atumia amwe a thiriti itũ nĩ matũgegirie mũno, nĩ megũthiĩte rũcinĩ tene mbĩrĩra-inĩ, na maga mwĩrĩ wake nĩ mokire matwĩra atĩ nĩ moimĩrĩirwo nĩ mũraika, nao mamera atĩ arĩ muoyo. Na andũ amwe aitũ mathiĩ mbĩrĩra-inĩ makora o ta ũguo atumia acio matwĩrire. No rĩrĩ, we mwene matinamuona. Nake akĩmera atĩrĩ, inyuĩ mwagĩte ũũgĩ na mũtahiũhaga gwĩtĩkia na ngoro maũndũ marĩa mothe meranĩtwo nĩ anabii. Githĩ to mũhaka Kristo anyarirwo na maũndũ macio na acoke atonye harĩa hena riri wake. Agĩkĩambĩrĩria maũndũ macio na acoke atonye harĩa hena riri wake. Agĩkĩambĩrĩria na ũrĩa Musa andĩkire, ona anabii othe, akĩmataũrĩra mohoro mothe marĩa mandĩkĩtwo maandĩko-inĩ marĩa mamũkoniĩ we. Magĩgĩkuhĩrĩria gatũũra karĩa mathiaga, nake agĩtuĩka tarĩ kũhĩtũka arahĩtũka. Makĩmũringĩrĩria makĩmwĩra atĩrĩ, rarĩrĩra gũkũ na ithuĩ, nĩgũkorwo nĩgũkirie gũtuka na riũa nĩ tarĩ thũu. Nake agĩtonya ararĩrĩre nao, na gũgĩtuĩka atĩrĩ, rĩrĩa aikarire thĩ hamwe nao marĩe irio, akĩoya mũgate, akĩũrathima, akĩwenyũra, akĩmanengera. Namo maitho mao makĩhingũka, makĩmũmenya. Nake akĩbuĩria
makiaga gucoka kumuona magikiurania atiri ithe ngoro citũ itikuhĩahĩaga thĩinĩ witũ rĩrĩa egũtwaragĩria twĩ njĩra hĩndĩ ĩrĩa egũtũtaũragĩra maandĩko na magĩũkĩra orotha ĩyo magĩcoka Jerusalem magĩkora andũ arĩa 11 ona arĩa marĩ hamwe nao monganĩte. Andũ acio makĩmera atĩrĩ nĩma Mwathani nĩariũkĩte na nĩoimĩrĩire Simeoni, nao makĩheana ũhoro wa maũndũ marĩa moneire njĩra-inĩ na ũrĩa emenyithanirie kũrĩ o ona ũndũ wa kwenyũra mũgate. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngatho kũrĩ Mwathani. Mũtharaba-inĩ wa Mũkũri nĩho ndahoirio honokio, akĩhonokia mũnyendi Mũrũ wa Ngai. Haleluya. Mũrũ wa Ngai, Mũkũri wakwa, akĩhonokia mũnyendi Mũrũ wa Ngai. Rĩu twĩ hamwe na etĩkia arĩa angĩ mathire mbere itũ, twĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya na ciugo cia wĩtĩkio watũmwo tũkiugaga nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, wacio nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, nawe aikarĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe witũ, nake nĩ akoima kuo oke gũkũ acireme muona na makuĩte. Ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, na kanitha mũtheru mũkatoliki, na ũiguano wa andũ arĩa atheru, na kuokoerwo kwa mehia, na kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Rekei tũhoe. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Tuthikagĩrĩrie nĩ ũndũ wa tha ciaku iria tũkũhoya. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Ndokenia andũ aku athure. Mwathani honokia andũ aku. Rathima aramati yaku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Na ndũkarute Roho waku Mũtheru kũrĩ ithuĩ. Ngo njega yaku hoya na ĩrĩa njaragia na Ngai nĩrĩo ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe rĩrĩa rĩothe ndĩna kĩeha nĩanyamarũraga ngoro ngatũrwo mathĩna-inĩ ngeterera mũhonokia. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa mbere thutha wa mũthenya wa kũriũka, na nĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũhoe. Ithe witũ mwene hinya wothe, we waheanire mũrũ waku wa mũmwe akue nĩ ũndũ wa mehia maitũ, na akĩriũka nĩ ũndũ wa gũtũrania, ĩtĩkĩra gũtũma tũte ndawa ĩrĩa ya kũimbia ya mũgate ya waganu na ya ũũru, nĩgetha tũgũtungatagĩre na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ na ya ma, nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa magĩrĩire, na na ũndũ wa ũcio mũrũguo Jesũ Kristo arĩwe Mwathani na Mũhonokia witũ twahoya. Tũthiĩ na mbere na kũhoya, tũhoe Ngai nĩgetha atũhe thayũ. Ngai we wĩ kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane,
nawe tũngĩkũmenya no ũngĩtũma tuone muotaga thira na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini tũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku nĩgetha ndũkareke tũgwe kana tũkinyĩte rĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ nĩ ũndũ wa kwĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtigĩre gwĩtigĩra hinya wa mku aitũ othe nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhoe Ngai nĩgetha atũhe wega wake we mwathani ithe witũ wa igũrũ we Ngai mwene hinya wothe na wotũraga tene na tene na wotũrĩte gũtũkinyĩria kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ tũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene na ndũkareke tũgwe kana tũgwe mehia-inĩ tũkinye mehia-inĩ kana ũgwati-inĩ no reke maũndũ marĩa mothe tũrĩka mũthenya wa ũmũthĩ tũmeke ta ũrĩa we ũrĩtwatha ningĩ twĩkae marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo ũcio mwathi na mũhonokia witũ twahoya gaka nĩ kahinda kega ga kũrũgama na igũrũ nĩgetha twĩte gĩkundi kĩrĩa gĩtongoragia kũgoca tũrũgame na igũrũ kĩrĩa gĩkundi kĩrĩa gĩtongoragia kũgoca gĩũke nĩgetha tũtongori tũgoce mwathani tũmũinĩre mwathani witũ nĩ ũndũ nĩ atũhete hinya ũtũhe mũthenya ũngĩ mwerũ wĩna riũa tũkũmũgoce Ngai ũcio tũkĩmũcokagĩria ngatho nĩ mawĩko make na tũkĩeneanaga mbere ya Ngai o mũndũ rita rĩake. Bwana Yesu asifiwe. Saint Joanna, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ mwĩharĩirie kũgoca mwathani ĩro ũcio ũngĩ ũkorwo ndwĩharĩirie wĩharĩrie na ihenya tũtirĩ na mahinda mwathani agocwo ndĩ nja-inĩ ciaku Ngai ngĩkũgoca mũthamaki nĩ ũrĩa baba wĩkĩte mawĩko makũgegania igongona rĩrĩa ngũruta rĩtekĩrĩke harĩ we atĩ tondũ rĩetĩkĩrĩka indo ciothe nĩikũnyenda na ithuĩ tuge ũũ nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga na ithuĩ tuge ũũ nĩguo ndĩinaga ndirona mũrĩ na ngĩinĩra mũthamaki atĩ
sana shetani naye ni nani? Anasema hatutaimba. Praise the name of the Lord. No nginya tuge nigukena mwathani agocwo nigukena na kugoca ida rĩrĩa mahĩndĩ atĩ nigukena shaida rĩrĩa mahĩndĩ nigukena Thiguna horeri mekoro njega ciũire nĩmĩ ciao itarĩ njambanio takĩmai
of the Lord. Mwathani agocwo. Nĩ ihinda rĩega nĩgetha wĩtware mbere ya Ngai. Ũmwĩre o kaũndũ. Ndũngĩaka ũndũ ũngĩmwĩra. Nĩma nĩ ũrona wĩ sawa gũtirĩ kĩndũ wagĩte. No ndũngĩaka ũndũ kũu ũngĩmwĩra. Ona angĩkorwo nĩ thengio ndũngĩaka ũndũ ũngĩmwĩra. Inama ndagĩka igĩrĩ ũmwĩre nĩ thengio nĩ marĩa Ngai ũnjĩkĩire. Nĩtũĩ atĩ ti kĩo gĩakwa kana hinya wakwa. Nĩtũĩ Mwathani ti kwĩrutanĩria ndĩrutanagĩria mũno. Ti atĩ tondũ nĩ njũkĩraga tene nĩkĩo nginyĩte haha. Ĩra Ngai waku nĩ thengio. Inama tu ũmwĩre kaũndũ. Angĩkorwo ndũrĩ wamwĩra mwĩre ũmũthĩ mwĩre nĩ thengio Ngai. Kuma January nginya ũmũthĩ nĩ ũkoretwo wĩ hamwe naniĩ. Na Ngai ndũrĩ wandiganĩria mwĩre nĩ thengio. Mwera tu nĩ thengio Ngai. Ngai nĩ ũndarete na ritho rĩakwa. Ngai ndũrĩ wareka ndirike. Ngai nĩ ũrĩ wangomora hatĩka-inĩ. Ngai nĩ ũtwaranaga nani kũrĩa thiaga. Amũkĩra ngatho tondũ we nĩwe wĩkĩte ũũ. Ngai ndingĩahotire kuma thĩna-inĩ ũcio tiga nĩwe Mwathani. Ngai ndingĩahonire tiga Ngai we wathamakire Ngai ikĩhona. Tiga nĩwe Ngai waririe ndingĩrĩ haha. Ngai aromũkĩra ngatho. Ngai amũkĩra ngatho citũ. Mwĩre nĩ thengio. Mwĩre nĩ thengio nĩ ũrĩa twaranĩte nawe. Nĩ akũmenyereire ndũrĩ na thĩna wa mwĩrĩ. Gũtirĩ handũ ha gũtura. Nĩ ũkire nyũmba-inĩ yaku. Mwĩre nĩ thengio. Tha ciaku itirĩ mĩhaka. Kuona ũmũthĩ tũrĩ o muoyo. Hinya wa gĩcoka gĩaku. Nĩguo tũkinyĩtie haha. Ti-itherũ Ebeneza nĩwe mũtũhe hinya. Amũkĩra ngatho citũ. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria. Ndingĩhota gũtarĩria Ngai. Ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegano. Waigire mĩaka ya thĩna yathira nĩ ũgatũrora. Mũrori wa Isiraeli ndũrĩ wahĩtwo nĩ toro. Twagũkaire ũgĩtũigua ũgĩgĩtwĩka wega. Oh Jesus. Amũkĩra ngatho citũ. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria. Ngai nĩ thengio ndingĩhota gũtarĩria. Woi ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania. Thengio Ngai ithe wa kĩgongona. Rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩtwaumbũra Ngai witũ wa matu-inĩ. Nĩwĩkĩte magegania mĩtũrĩre-inĩ itũ ngoro-inĩ citũ Mwathani. Wĩ mwega Jehova wĩ mwĩhokeku na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Thengio Mwathani tondũ nĩ ũtũrokerie ũtugi waku ũmũthĩ rita rĩake Jehova. Watũhe kĩheo kĩa muoyo na watũhotithia gũka kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani. Tũtirĩ na ciugo njiganu cia kugaga tũrũme ka ũthingu tondũ no thocokete kwĩiguĩra o mũndũ rita rĩake Mwathani. Nĩ tondũ nĩ ũtuigĩte kiumia kĩgima ithe itũ wa matu-inĩ na kĩhoto gĩaku Mwathani kĩarũgama tuonekane o kuo rĩngĩ kĩgongona-inĩ Mwathani. Rĩĩtwa rĩaku Jehova Ngai rĩrogocwo. Nĩtũgũgũtĩĩa mũno ithe itũ wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ ma magegania marĩa wĩkĩte mĩtũrĩre-inĩ twa Mwathani. Thengio Jehova nĩ ũrakuire nĩ ũranyaririrwo na wacoka kũriũka Mwathani. Ithe witũ wa matu-inĩ ndagũthaitha rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ ma ndungata ciaku Mwathani marĩa marakuĩte Jehova
witikire kumariukiria o mundu rita riake mwathani tondu wina hinya ona wina uhoti kigongona kia matu-ini aria marahatiriirio ni ndwari mwathani ithe witu wa matu-ini kugerera gikuo giaku mwathani na kunyarirwo kuingi maiguire tha Murungu wa Isiraeli umehererie giconoko kia ndwari tondu wina hinya na wina uhoti mwathani gutire ngai ungi uhana tawe haria marahatiriirio ni macira mwathani samania na mabatara mao kigongona kia matu-ini na tondu we no uhote kumacirira na matuike ya kuhotana ritwa riaku Jehova Ngai rirogocwa ni twagutia muno rucini rwa muthenya wa umuthi twauga gutire ngai ungi uhana tawe gutire na gutikagia muhuro wa riua uguturogocagwo tene na tene mwathani ritwa riaku Jehova Ngai rirogocwa rucini rwa muthenya wa umuthi tware kanitha waku mutheru wa thi yothe moko-ini maku mwathani kuria thathagio na manati theru Jehova Ngai etikira kurathima igongona ici tondu wina hinya na wina uhoti mwathani wi mwega wi mwihokeku rucini rwa muthenya wa umuthi twaneana kanitha uyu wa St Andrews mwathani ithe witu wa matu-ini guoko-ini gwaku twawitiria kirathimo twetiria tungatiri wa Isiraeli kigongona kia matu-ini maundu maria mekaga matingihota matari nawe etikira ngai ithe witu wa matu-ini kumongerera hinya na kumongerera witikio ona uhoti tondu we ni uhotaga gaturume ka uthingu ona aria ngai ithe witu mateithanagia nao twametiria wega waku na iguru Jehova na nigetha indi iria megucira Murungu wa Isiraeli maragie kiugo kimwe mwathani ni tondu andu eri matingihota gutwarana matari kariko mwathani na indi iria othe marikanira mwathani undu ucio gatuika wa kugacira wi mwega Jehova wi mwihokeku na gutire ngai ungi uhana tawe ona guo bururi witu uri moko-ini maku mwathani ithe tuwe watumire tukorwo tugitanio na bururi uyu Jehova maundu mothe ithe witu wa matu-ini tumenenete moko-ini maku tondu wina hinya ona wina uhoti wa kugarurania maundu mwathani muiguatha wina nyundo igiri Jehova ya gwaka na ya gwakura mubango uria muru mwathani twatia ritwa riaku gaturume ka uthingu tondu we ni uri hinya na ni uri uhoti twauga atiriri Baba gutire uru ukuoneka bururi wa Kenya mwathani gutire uru kana thakame guitika Jehova tondu ngai ithe witu thakame yaku yaitikire mutharaba-ini Kalvari ithe witu agutheria mehia mothe wi mwega Jehova wi mwihokeku ngai witu rucini rwa muthenya wa umuthi maria matangihoteka ni mundu wa muhuro wa riua we ni uhotaga Jehova twagwita ngai tondu we ni ugayaga magai no gacoka ukagaya irathimo wi mwega wi mwihokeku gaturume ka uthingu tugithie na mbere na service ya muthenya wa umuthi twahoya kuonekanirwe niwe mwathani twahoya gutungatirwa niwe tondu wina hinya na wina uhoti gutire ngai ungi uhana tawe ithe witu wa matu-ini tugithie na mbere na service na mahoya maria meguthie na mbere ithe witu itikira kunyitithania na maya ngai ithe witu wa matu-ini na nigetha tuonekanire ucoke guturathima koguo Jehova Ngai ngumo riri na gitio ni ciaku thiini wa ritwa ria Jesu twahoya twetikia na twacokia ngatho amen. ni ati arume ni tuinaga koguo arume othe marugame na iguru moke haha mbere nigetha tugoce Ngai athuri twacurania na Jesu turithiaga na tutinoge turithiaga na mathagu tande cia iguru turithiaga na tutinoge turithiaga na tutinoge turithiaga na tutinoge turiumbukaga na mathagu tanderi turithiaga na tutinoge turithiaga na tutinoge turithiaga na tutinoge turiumbukaga na mathagu tanderi cia iguru yaga na tuti
wakwa ni Ebeneza Ugwa ni kuga ukinyete Tinyakana uhoti wakwa ni mwathi wakwa ukinyithete Koro ni hinya wakwa mwene Ndigekinya ukinyite Indi mwathani we Ebeneza Nikyo ndiroiga niwe hinya wakwa Nanaikoroka Nanaikoroka Manie ndanaiza Mathina maingĩ ndanomĩrĩria Nganegani Ebeneza Koro nĩ hinya wakwa mwene Ndingĩkinya ukinyĩte Ĩndĩ mwathani nĩ Ebeneza Nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa Ndanaikoroka Kana nĩ Manie ndanaiza Mathina moka ndomĩrĩria Nĩ hinya wakwa Koro nĩ hinya wakwa mwene Ndingĩkinya ukinyĩte Ĩndĩ mwathani nĩ Ebeneza Nikyo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa Mũrũ na mwarĩ taririkana Mathĩna moka ndũgetigĩre Ĩra mwathani nĩ Ebeneza Na ndarĩ hĩndĩ agagũgũteithia Koro nĩ hinya wakwa mwene Ndingĩkinya ukinyĩte Ĩndĩ mwathani nĩ Ebeneza Nikyo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa Koro nĩ hinya wakwa mwene Ndingĩkinya ukinyĩte Nikyo mwathani we Ebeneza Nikyo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa Atumia hũrĩrai arũme acio rũhĩ Wakeni ũndũ ũkũhũra rũhĩ Wakeni ũhũra rũhĩ Wakeni ũndũ hũre rũhĩ Toria atumia no moke magoce Ngai Atumia
gucokerera Ngai ni undoreire ibata riakwa Ngai kuma na gacira gucokerera kuma na gacira gucokerera Ngai ni undoreire ibata Gacira gucokerera God, arome mahora irohe. Arome hora irohe, hora imarohe. Thank you very much. Tori kwaya na omoke magoshe Ngai na rwimbo kwaya.
arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 na arĩa mena itugĩ cia kũrũgama na kanitha na ũndũ wa gwĩkĩra project iria ci mbere itũ nĩcio pillars metĩkĩre rĩu moke arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 arĩa mena pillars gĩtugĩ nĩ ũndũ wa project iria imbere citũ gwĩkĩra solar gwĩkĩra kabro na rũthingo ũkai rĩu nĩgetha tũmũneane moko-inĩ ma Ngai. Nĩkĩ wĩnakĩo ũtaheirwo itaheirwo menyago mame ta ũtaheirwo gocithagia Ngai kĩrĩa wĩ arĩa membe maturia kĩo deithia kugoshi tuthiha mũico kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo oya ngoro mwĩrĩ na meri ikugoshithagie we mwathi wakwa ngwenda nyumbũre nĩndaheirwo ngumbũra nakĩ nĩndaheirwo indo ciakwa ndĩrĩ o mũramati na nĩngoigo rĩa ciana ũthĩrwo. Nĩtwagũtĩa Ngai tondũ wĩ mwega na wĩ mũtugi. Indo ciothe no tũheaga Mwathani na ũheaga mũndũ kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Warĩkia kũmũhe Ngai nĩ ũmwathaga ũkamwĩra atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo iria ũmũhete nĩ gĩaku gĩcokio nyũmba yaku nĩgetha nyũmba yaku ĩgĩe na mũthithũ nakĩo gĩtuĩke hingũro ya kũhingũra irathimo nyingĩ igũrũ rĩa mũndũ ũcio na kũmweheria ciana angĩ. Na rĩu Mwathani andũ aya aku nĩ ũramaheire nao nĩ moka na gĩcunjĩ kĩrĩa mamũrĩte gĩgĩa gĩcunjĩ gĩa 10. Ngai twahoya kĩrathime gĩgĩthiĩ wĩra-inĩ waku thĩinĩ wa kanitha ona kũrĩa kũngĩ kĩngĩtũmwo gĩkarute wĩra waku kĩrotuĩka kĩrathime nĩwe. Nao Mwathani ũromahingĩria Ngai nĩ ũndũ nĩugaga ngeriai muono ya ngũmwĩkĩra nĩgetha andũ aya Mwathani ũmagegie nĩgetha ũmahe ingĩ nyingĩ na ũmeherie ciana angĩ na nĩgetha hĩndĩ ĩngĩ Mwathani magakorwo na nyingĩ cia gũka nĩ ũrĩa ũkorwo matugĩte nĩ ũndũ wĩ Ngai mwĩhokeku. Aya angĩ nĩ moka na gĩtugĩ kana pila ĩrĩa Mwathani mũndũ aroire nĩgetha ya gũtwarithia mawĩra marĩa twĩ namo kanitha-inĩ mwaka ũyũ Mwathani wa gwĩkĩra solar wa gwĩkĩra kabro ona wa gwĩkĩra rũthingo rwa kanitha nĩgetha kũgeme o torĩa kanitha ũgemete. Ngai wĩtĩkĩre Ngai gĩtugĩ kĩu gĩtuĩke ũteithio kũrĩ mũndũ gĩkĩa wĩtĩkio gĩkĩa wendo gĩkĩa thayũ gĩkĩa gũkirĩria gĩkĩa gĩkeno kana kĩrĩa gĩgĩothe gĩa gũthoma kiugo gĩaku na kĩa mahoya kĩrotuĩka kĩnene kũrĩ andũ aya Mwathani. Nacio indo icio mekũrehe Ngai wĩtĩkĩre gũciamũkĩra na gũcitheria nĩgetha igĩthiĩ gwĩturanĩra hamwe na icio ingĩ na tũgĩtanya gwĩka mawĩra mau me mbere. Ngai tũkona tũkĩrĩkia maũndũ mau tũtanyĩte matatũ mwaka ũyũ tũgakũgoca nĩ ũndũ wa heani wa andũ aku. Rĩu atoo nĩ magĩkĩrehe Mwathani kĩamũkĩre nao marathime na ũtũme mahingie kĩĩranĩro kĩrĩa mũndũ eranĩire nĩgetha Mwathani rĩĩtwa rĩaku rĩkumio nao kwao gũtikanage nĩ ũndũ ũrĩa Mwathani nao megũtungata gwaku Ngai. Kĩmarathime makiuma na magĩcoka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. No mũikie. Gwenda nyumbũre nĩ ndaheirwo ngumbũra nakĩ nĩ ndaheirwo indo ciakwa ndĩrĩ o mũramati na nĩ ngoigo rĩa ciana hũthĩrwo. Gwenda nyumbũre nĩ ndaheirwo ngumbũra nakĩ nĩ ndaheirwo indo ciakwa ndĩrĩ o mũramati na nĩ ngoigo rĩa ũthĩ. Rĩu tũrie church wothe nĩ oke atũnyitie ũgeni
na acoke atwitire secretary nigetha tuhe maundu maria mari mbere itu. Endo wakwa na arata akwa thiini wa Mwathani, kirie ndimugeithie na ngeithi njega cia Mwathani witu Jesu Kristo. Muriega ringi, mwina gikeno, muriega ringi ni undu wa gikeno. Maritwa makwa ndicenjetie, maitha ma ningeneire Mwathani ni undu wa kunjigana kiro kia muci wa matu-ini, handu-ini ha mutungatiri witu na handu-ini athuri a kanitha. Kamweke gaka reke ndikoe riu kimunyite ugeni nyuothe mukite muthenya wa umuthi guthoma na ithue service o ya goro biu nigetha turathimwo ni Ngai na tuigue uria Ngai ekwenda gututwarithia kiumia giki giukite. Koguo o mundu wothe akiigue ni anyitetwo geni, kana wi mugeni kana wi wa guku, ni mugwatetwo geni na moko meri na meciria mega. Twakinya hau ni tumenda kumenya kana twi na ageni moimite nja ya Paris marugame na iguru nigetha tukimahe ngeithi na matugeithie. Kindly agikorwo wathoma na ithue hena kamweke kega utugeithie. People korania gutiri na ageni na nitukugatha Ngai o ringi tondu mukite o wega. Turiai wendo wa Ngai kwi mundu na uria ungi, nake Ngai witu no arituonekanagira. Rekei tuture mwena wa Ngai tondu niguo wina umithio. Ngai amurathime muno. Tugithie na service na mbere. Twina secretary na anoka haringi keio kia tumenyithie maundu ma mucie na njira iria guteithio ni Mwathani. Karibu Rahabu, feel welcome. You are strong and strong. God bless you. Makofi. Mwathani agocwo kanitha. Marĩtwa no marĩa mamwe, Rahabu Wanjiru wa Kimani. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩ mũhonoku. Mwathani nĩ anjĩkĩte maũndũ mega na ma ũtugi na akahe kanya kangĩ ka Sunday ũmũthĩ njuke ndĩmũcokerie ngatho na ndĩmwambararie nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mwĩhokeku. Na rĩu nĩ ngũmũthomera maundu maria twinamo muthenya wa umuthi o ta uria matariĩ na no mũkũrathimwo mũgĩthikĩrĩria. Na tukwambĩrĩra na ngwatanĩro cia matũũra. Ngwatanĩro cia matũũra Kagondo mathomaga muthenya wa Jumaine na magathoma kwa Masi Nyokabi Ng'ang'a kana wa Njogu. Rwaka nao magathoma kwa Sara Njoki Kinyua, na kwa Sara Njoki Kinyua ni thutha wa Red Hill Supermarket. Gituamba nao magathoma kwa Jospat Kiruka. Kia Njogu nao magathoma kwa Morris Durano, na kwa Morris Durano ni thutha wa Ruinu Police Station. Kuma deskini ya mutungatĩri ni tũraririkanio tũthiĩ na mbere na gũcokia kandi cia PIRAS. Na arĩa matarĩ mareyandĩkithia ni mũrahoywo na gĩtĩo mũno mũthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia. Kuma deskini ya Mothers Union ni tũraririkanio atumia othe ni tũgathiĩ mathamacĩ Saturday ĩno turorete na niyo mweri 3 mweri wa 5 kuma thaa 3 na tugathiĩ na full uniform. Na arĩa matarĩ mararuta mbeca cia mathamacĩ ni ciringi 500 nicio turutaga mathiĩ na mbere na kuruta na manengere chia ready. Kuma deskini ya kama ni mororio na gĩtĩo mutigwo thutha wa gĩthomo, na new candidates arĩa meyandĩkithĩtie onao nĩ mararikanio nao matigwo thutha wa gĩthomo. Twĩna maũndũ mangĩ namo mahana o tau. Nĩ tũretirwo
Thanksgiving ceremony ya retirement ya Venerable Canon John Mugai Mutoga Akidikon iria igakorwo kuo mweri 11 mweri wa Mei mwaka wa 2025 na igakorwo ACK St. Luke Siguna Paris na nĩ kuma thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ tũraririkanio nĩ bamĩrĩ ya mũtigairĩ Kĩũgĩ Kang'ara na Alice Nduruka Kĩũgĩ kana Nana na komiti atĩ nĩ maramũhoya na gĩtĩo mũkanyitanĩra nao magĩcaria mbeca cia kũrĩha thibitarĩ iria ciongereire cigakinya mirioni 1.2 kuma rĩrĩa maitũ wao arwarire. Na kũngania kũu kwa mbeca gũgakorwo mweri 4 mweri wa 5 mwaka wa 2025 thaa 8 na ũgakorwo horo-inĩ ya kanitha wa St. Francis Catholic Church Ndenderu. Mũgakĩrwo ageni niwe naniĩ na mũgakĩrwo gũka kwanyu na mahoya na ũnyitanĩri wanyu nĩ makaũkenera mũno na Ngai wa muoyo amũrathime mũkĩharĩria gũka. Tuna kĩmenyithia kĩngĩ haha kĩa maitho. Neema Opticians nĩ maramũhe ũteithio ũrĩa makamũrehere na makamũrehere haha Mwarango na nĩ mweri 29 mweri wa 4 mwaka wa 2025 na nĩ kũrorwo maitho gũcenjanĩrio mĩwani na huduma yothe ya maitho ĩrĩa mũndũ angĩkorwo nayo na mũkerwo nĩ tũhũ. Koguo mũkĩririkane nĩ Jumaine mweri 29 mweri wa 4 2025. Nĩngũmũthomera menyithia cia ikuũ. Ithuĩ bamĩrĩ ya mũtigairĩ Morris Kamau Nyoike nĩ tũramũhoya gĩthomo kĩa macakaya gwitũ mũciĩ Karura Gĩthima ũmũthĩ thaa 9 3 PM nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ baba witũ Amos Kamau Nyoike. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa PCA Karura mũthenya wa Jumaine mweri 29 mweri wa 4 2025 thaa 4. Thutha ũcio akahurũkio gwake mũciĩ Gĩthima Karura. Ararĩ memba wa ũtheri wa Karura namba 999. Handũ-inĩ ha bamĩrĩ nĩ Francis Mwaura Kamau. Hena kĩmenyithia kĩngĩ kĩa mathiko. Nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Daniel Njũgũna Kĩnyua kĩrĩa kĩronekanire mũthenya wa Aramithi. Mahoya na macakaya nĩ kwao mũciĩ thutha wa Red Hill Supermarket mũthenya wa mathiko nĩ mũkũmenyithio thutha-inĩ. Nĩ niĩ handũ-inĩ ha bamĩrĩ Sarah Waithĩra Njoroge. Hena kĩmenyithia kĩngĩ kĩa mathiko. Ithuĩ bamĩrĩ ya Morris Haman Ndurano Mũnyinyi nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana witũ Joseph Kariethe Ndurano kĩrĩa kĩronekanire Jumamosi mweri 26 mweri wa 2025 hwaĩ-inĩ thibitarĩ-inĩ wa SDA Gacige. Mahoya nĩ kwao mũciĩ hakuhĩ na Rwĩnũ Police. Mathiko nĩ mũrũmenyithio thutha-inĩ handũ-inĩ ha bamĩrĩ
nĩ Arani Mbugua. Maũndũ maitũ ma ũmũthĩ mahana ta ũguo. Tũthiĩ na mbere na kũhoera andũ acio matigĩtwo nĩ endwa ao, ona acio maracaria mbeca cia harambĩ, na Ngai no egũtwĩka wega. Mũgĩe na kiumia kĩega, na Ngai wa muoyo amũrathime, na tũkĩririkane gũthiĩ kũnyitanĩra na andũ acio matigĩtwo nĩ endwa ao. Thank you. Imenyithia maũndũ wega na gũtũririkania maũndũ mau na ũhoro ta ũcio agwetwo. Ndĩrakĩririkana atĩ acio maranĩra atĩ mũndũ atĩ akuire Aramithi, no nĩ kuoneka onekire Aramithi rũĩ. Kũu kwerwo macaka mahoya nĩ andũ a Rwaka, nĩ bamĩrĩ ĩmwe ya Kristiano aitũ, na tũgĩthiĩ tũmanyitĩrĩre. Ũcio nĩ ũkoretwo na ikuũ irũmanĩrĩire, tũthiĩ tũmanyitĩrĩre. Ona tiga nĩ kuga mataroiga mũthenya wa gũthikwo, merĩtwo nĩ mocarĩ matikaige mwana ũcio, tondũ nĩ aikarĩte thikũ nyingĩ atanoneka kuma rĩrĩa orire wa kerĩ. Koguo tũhoere bamĩrĩ ĩyo, tũmatirire, Ngai amahe wega, na acio angĩ onao magwetwo, Ngai witũ ameke wega. Rekei tũhoe nĩ ũndũ wa maũndũ mau. Mwathani Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, gũtirĩ ũndũ ũkumaga na thutha, mothe mekĩkaga ũĩ. Tũkwenda kũririkana bamĩrĩ icio Mwathani cina kĩeha, makĩria tũkĩririkana mũciĩ ũcio wa nyina wa Njũgũna. Nĩ tũĩ Mwathani koretwo na ikuũ o ingĩ mĩciĩ ũcio, o njĩra cia mĩtino, na Ngai Ithe witũ wa igũrũ ti atĩ nĩ ũndũ anakwĩhia, no Ngai mũririkanĩte ũrĩa waririkanire agĩe na ngoro ta ya Ayubu ya gwĩtĩkĩra marĩa mothe mekĩka. Na Mwathani Ngai ona makĩharĩria ũhoro wa gũcokia mwĩrĩ ũcio tĩri-inĩ, Ngai ũtũme ũhoro ũcio ũhingĩke na ihenya, na ũheane indo iria ibataranĩte, nĩgetha Mwathani Ngai mahurũkie mwĩrĩ wa mwana ũcio wao. Ona bamĩrĩ icio ingĩ ciagwetwo twacinĩra moko-inĩ maku. Na tũkwenda kũririkana na acio arũaru, ona ta ũcio wahoya Mwathani Ngai Ithe witũ wa igũrũ, na ũteithio wa mbeca ũmũririkane. Na no tũkũririkana na Kristiano aitũ arĩa arũaru, tũkĩmũririkana maitũ wa Karanja ũrĩa nake ũkoretwo nake mũrũaru, na arĩa angĩ Mwathani othe ũmaririkane. Mwathani nĩgetha wega waku makinyire, nĩgetha monage wega waku na ũtui waku. Ona arĩa tũtoĩ marũarĩte, mũririkano na nyina wa Rita ũcio wĩ thibitarĩ, onake ũmũririkane, na arĩa angĩ othe Ngai ona tũtamenyete ũhoro wao Mwathani ũmeke wega. Na ithuĩ tũtarĩ arũaru mĩĩrĩ, Ngai ũtũhonie mĩrimũ ya ngoro, nĩgetha tũkwendage na tũgũkumagie nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Kwenda kuga tu maũndũ merĩ njuge atĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa marokire semina. Tũracokirie ngatho tondũ nĩ tũrokire kwa ũingĩ kanitha witũ, na hĩndĩ ĩrĩa andũ metwo kaũndũ magakahingie, ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega, gĩthomo kĩu gĩkorwo gĩgĩũteithio waku we mwene na ũgĩteithio ũrĩa ũngĩ. Na koguo thengio nĩ ũndũ wacio marokire, Ngai amũrathime, na ũrĩa tũrathomire tũthiĩ tũkaũrutithie wĩra, na nĩgetha tũkũrie wĩra wa Ngai Mwathani agocwo. Ũcio ũngĩ nĩ ũhoro ũcio wa itugĩ icio cia pira. Tũkwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa tũkoretwo tũkĩheana, ona okorwo ti ithuothe tũhotete gwĩka ũguo, rĩ nĩ ta nuthu ya kanitha service citũ ciothe maheanĩte, tondũ nĩ andũ 350, na tũngĩtara service citũ tũkoragwo na andũ makĩria o kiumia 600 me kĩndũ. Koguo tũrĩ na ingĩ. Koguo we ũtahotete kũkwĩra gũtua itua rĩaku, ũtue nĩgetha ũrehe indo ciaku, na tũcokie ngatho nĩ iria ciheanĩtwo, na ithuĩ twĩranĩire Ngai atũteithie nĩgetha tũhote gũcirehe. Arĩa tũhotete rĩu kũheana andũ acio 350 ĩyo ĩrathiĩ 5, tũhotete kũheana 6,400,000, na koguo matanyo maitũ nĩ tuone 9,000,000. Koguo nuthu ĩngĩ ona wengĩrehe rĩ, tuona na mbeca, nĩgetha ona tũhote ona gwĩkĩra lift harĩa, tona lift no ĩrabatara nĩ ũndũ wa andũ gũthiĩ kũrĩa igũrũ. Wathiongoira ndĩraigua nĩ maranegana nĩ manoga mũno magĩthiĩ kũrĩa igũrũ. Koguo na harĩ ona project ĩngĩ harĩa ya gwĩkĩra lift. Koguo agĩkorwo andũ nuthu nĩ tũhotete kuona icio, nuthu ĩngĩ ĩngĩgĩũka rĩ, tũtikũhota gwĩka ona nginya gwĩkĩra lift. Bwana asifiwe. Na kũheana ti gũte. Kũheana gũtũma mũndũ eke atĩa?
aheo. Kuo tari urakioya fomu na ukaihuri ugatua itua witikire gwika uguo na Ngai ni egukurathima. Na ria Mwathani atuteithitie turehoke turute mbeca tondu taru iraria turari seminar thitima na irorire kone kiumia tutingihota kuiguana. Na kuo project itu ya mbere turenda gwikira ni solar irari jigiri milioni 2 uguo aria maheanite milioni 1.600 uira magicoketi tutue no tukuhewera tuona uria ugutwikira solar njega na twikire Ngai atuteithie tuheane indo icio na wendo munene muno. Uria ungi twina ngatho muno ni undu kiumia mweri wa 3 tinahota guthoma mathabu maitu na ni mathabu maitu ni mani guthomwo no twina ngatho tondu muthenya wa umuthi auditor witu ni egutuhe mathabu na njira nguhi uria turekire mwaka ucio urathirire nitigetha tuone haria turi na Ngai atuteithie na tuhote guthi na mbere. Kuguo kahinda gaka gwita treasurer witu nigetha oke invite auditor witu nigetha tuthomere kana twire uria turekire mwaka ucio urathire wa 2024 na gikoguo maratathi ma no maheanagwo kugie andu akwaya na muheane maratathi people moke muheane maratathi maya na ke mundu gwitwo Rufus atwikire screen ini Njoroge wai maratathi maya muheanage ni mathaa maitu mega. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Rĩtwa rĩakwa nĩ Thomas Njoroge wa Kariuki. Makĩria ma ũguo ndĩ mũhonoku. Maratathi to distribute. Hello. Donata kwaya mehe na no tũcie twambe tũheane kũrĩa. Ngugaga ndĩ mũhonoku Kristo wa Ngai nĩ aikarĩtie ngoro yakwa na meciria makwa wega na ngakenera gũkorwo akoretwo ngo na mũthegi wakwa. Mathabu maya marathomwo nĩma ũrĩa kanitha witũ ũraperformire kana gĩthomo gĩkĩ gitu tunyitanĩte gĩthomo gĩa Gĩthũngũ na gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ tũraperformire mwaka-inĩ ũcio wa 2024 na nĩ ngũria na gĩtĩo mũno mũngĩnjĩtĩkĩria reke maratathi marĩkie kũheanwo. Thegio. Mũngĩnjĩtĩkĩria nĩ ngwenda kũ-invite auditor witũ nĩgetha tũthomere mathabu o ũrĩa matariĩ. Ũũ nĩguo twaperformire mwaka-inĩ ũcio wa 2024. Karibu sana Jerry. Mwathani agocwo. Nĩndamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani mũrĩega. Nĩ ngũgatha Ngai mwene hinya wothe ũrĩa ũtũhotithĩtie ithuothe gũkorwo twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũkĩmũgatha na tũkĩmũkumia. Na nĩ ngwenda gũcokeria mũtungatĩri ona atongoria a kanitha ũyũ wanyu nĩ tondũ wa kũheo mweke wa kũhota gwĩka audit ya mwaka ũcio wa 2024. Wĩra ũyũ nĩ warĩkire kahinda gathirangu mweri wa kerĩ nĩ marĩkĩte na ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩonekete na nĩrĩo rĩagĩrĩru rĩa gũthoma mathabu maya. Mathabu maya makoragwo karatathi kamwe nginya karatathi ka namba 13 na nĩ njũĩ nĩ mwaheo tũratathi no mũno tũkũgeria gũtũmĩra projector muikie maitho projector-inĩ nĩgetha mũhote kuona screen yanyu ũrĩa ĩrauga nĩgetha tũhote gũthiĩ na ihenya na nĩgetha tũhote gũthara mathaa. Maũndũ marĩa mothe me karatathi-inĩ kau kana marĩa me ibuku-inĩ rĩrĩa tũheanaga na tũgacaina mothe nĩ marĩ na bata
no maria tukuhota guthoma muthenya wa umuthi ni maria twetaga highlight kana turenda gwikirira muno mugienda kumenya na tungiona ni magirire na ni makinyanire makuhota kumenya wira ucio wa mwaka ucio wa 2024 urigithanitio no wa 2023 uria wahanikire. Mathama ni makoragwo magayanitio maita meri ni kuga ati hena statement twitaga statement of comprehensive income na niyo tukwambiriria. Iyo niyo itwiraga mbeca iria mwahothire kana iria ciingirire thiini wa kanitha no uria ciingirire na mbeca icio ciingira thiini wa kanitha uria ciacokire cikihuthika. Wira wa kuhariria mathabu ukoragwo imoko-ini ma athuri a kanitha nio maharagiria mathabu. Wira witu ona gutuika ni ithui hihi tugithomaga mathabu maya ni kuoya mabuku niturehagirwo mabuku kuria wabici citu cie Gikuyu maturehera tukakirora kana uria mabuku mau marauga ni mararigana na mathabu maya turenda guthoma. Na ndanatariria na nigugitariria ringi tukarora mbeca iria ciahothwo ni ciahothwo muthenya wa umuthi. Mbeca icio ni ciacokire cigitarwo na aria matarire ni macokire cigithie cigiikio vengi. Da ciathie vengi ningi muthenya ungi ni kwagiire gukiandikwo ceki gugituika ni kurihwo quota ni kurihwo misara ni kurihwo maundu maria mangi. Tukakirora tukona atiriri mahuthiro mau uria mahuthirire ri ni mararigana na maratathi maria maigite tondu mihuthirire ya indo ciothe tungihota kumenya kana uhondo ucio ni wakinyanire tuona maratathi maria maigitwo kana mabuku maria menamo. Ndigutariria ringi niguthi na mbere thiini wa statement ya comprehensive income ni ndaiga niyo gutuonia mbeca iria ciingirire thiini wa kanitha na uria ciingirire ni tukwambiriria. Wa mbere uria wikikaga thiini wa kanitha ni mihothi hoterio andu mekuhotha na mihothi ya mwaka wa 2024 yari milioni 5 na ngiri 245 mwaka-ini ucio giciare milioni 5 na ngiri 800. Aria mekuhota gutaura ungirora screen-ini yaku ni ukuona ni kuri na percentages twikirite hau gatakati-ini cironania kana ungiringithania mwaka-ini wa 2024 na wa 2023 ni kuongerera muongereire mihothi kana ni kunyihanyihia. Taru ungirora hau mwaka-ini wa 2024 ironania mihothi ni yathire thi na gicunji gia 10. No ungirora ni ukuona gicunji gia 10 ni kiingihire na 31%. Tuthi na mbere ndiguthoma hau aria mekuhota gutaura ni megutaura. Gicunji gia 10 ni mwahothire milioni 8 na ngiri 867. Ni kuri na special collections mundu ngienda kuona special collection mabuku mau mena details icio ni makoragwo wabici na ni ukuona ni special collection ni indo iriko ke note number 12 ngiri 969. Mbeca cianyu cia nyumba cianyu cia gukomborithia ni ciramureheire milioni 2 na ngiri 547. Uhoro wa gucokia ngatho ni waigihire mwaka-ini ucio wa 2024 na turona ni mwacokirie ngatho na kigina kia milioni 4 na ngiri 42 ciringithanitio na mwaka-ini ucio ungi mwacoketie ngatho na kigina kia milioni 2 na ngiri 777. Mbeca icio ciothe ciatukanio ciothe turona muonganirie mbeca milioni 18 na ngiri 673 mwaka-ini ucio giciare milioni 16 na ngiri 310. Ni tukuona mbeca icio twiga cia mihothi kuringana na service o service ni turona English service ni mahothire milioni 1 na ngiri 605. Githomo giki gia Gikuyu ni mahothire milioni 1 na ngiri 206. Aria nao mahothaga mtandao paybill mahothire milioni 1 na ngiri 666.
githomo gĩa Sunday school nĩ mahothire 767 na nicio tukuonete ciothe ciaturanirwo ciarĩ milioni 2,245 nayo gĩcunjĩ gĩa 10 nakĩo kĩahanaga atĩa githomo gĩa gĩthũngũ gĩcunjĩ gĩa 10 mbeca iria cionganirio bari ciarĩ milioni 1,519 githomo gĩkĩ kĩanyu gĩa gĩkũyũ milioni 1,388 no nĩ kũrĩ andũ maikirie gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 pay bill-inĩ cirokire milioni 2,959 na nĩcio icio tũkuonete ciaturanĩrwo ciothe nĩ milioni 5,867 nĩ tũkuonete mbia iria ciumĩte thĩinĩ wa nyũmba cianyu cia gũkomborithio ciahanaga atĩa Kama House nĩ yamũheire milioni 1,118 Lily of the Valley kĩmũhe milioni 1,171 Mothers Union nyũmba ciao ikĩmũhe 2,257 ciaturanĩrwo ciothe cirarĩ milioni 2,547 mbeca icio cia gũkomborithia nĩ irĩ mahũthĩro na nĩ wega tũrore mahũthĩro makoniĩ nyũmba icio na mahũthĩro mau nĩ commission ya 62,000 nĩ kũrĩ na security 96,000 nĩ kũrĩ na mũcara 76,000 nĩ kũrĩ na token ya security light 58,000 mahũthĩro mau mothe maturanĩrwo maroka 2,294 mwaka-inĩ ũcio ũngĩ ciarĩ 2,286 waringithania mbeca iria ciaingĩrire cia rent urute mahũthĩro iria iratigana nĩ milioni 2,253 mwaka-inĩ ũcio ũngĩ ciarĩ milioni 1,178 tucoke mahũthĩro-inĩ marĩa makonainie na kanitha direct ũrĩa wa mbere ũrĩa kanitha wambaga gwĩka nĩ kũrĩha quota milioni 3,844 nĩ kũrĩ na ũhoro wa mĩcara staff cost mĩcara milioni 4,762 nĩ kũrĩ na iheo kana token iria mũheanaga 517 mahũthĩro marĩa tũgũthomete makoniĩ nyũmba cianyu cia gũkomborithia nĩ tũkuonete 2,294 thĩinĩ wa mwaka wa 2024 nĩ mũrarĩ na igongona rĩa consecration ya kanitha igongona rĩu nĩ rĩahũthĩrire mbeca nyingĩ 966 nĩ mwaka-inĩ ũcio ũngĩ gũtiakĩrĩ na igongona rĩu tucoke tuone nĩ kwarĩ na refreshments mbeca iria cihũthagĩrwo nĩ refreshment 677 nĩ kũrĩ na bills service bills thitima na kĩ 249 nĩ kũrĩ na ũhoro wa gũthoma kana seminars na training retreats 365 security nĩ hũthagĩrwo kagĩna 712 ũhoro wa maratathi printing and stationery 118 tucoke tuone nĩ kũrĩ ũhoro wa repairs and maintenance 455 nĩ kũrĩ na ũhoro ũcio wa travel 235 nĩ kũrĩ na insurance yarĩhirwo 72 ũhoro wa sacrament holy communion 121 nĩ kũrĩ na mbeca ciahũthĩkire kanitha nĩ ũrasapotaga kĩama kĩa development na mwaka-inĩ ũcio wa 2024 nĩ kwarĩhirwo development nĩ yanegerirwo milioni 5 na 574 departments nĩ ciahũthĩrire 610 audit fees iroka 45 nĩ kũrĩ na mahũthĩro mangĩ mandĩkĩtwo note number 17 309 depreciation
icio ti mbeca cirehetwo mũndũ no kĩmathabu nĩ kũrĩ mbeca cihũthĩkaga nĩ tondũ wa indo iria mwĩnacio assets cianyu na nĩyo twĩtaga depreciation 137 mahũthĩro manyu mothe maturanĩrwo marokire milioni 20 na 71 mwaka-inĩ ũcio ũngĩ marĩ milioni 20 na 71 mwaka-inĩ ũcio ũngĩ ciarĩ milioni 15 na 459 waringithania mbeca iria mwahothire na iria mwaingĩririe nĩ ũndũ wa rent mahũthĩro nĩ makĩrire mbeca iria ciaingĩrĩte na nĩ tũrona mwaka-inĩ wa 2024 makĩrire na milioni 1 na 397 no mwaka-inĩ ũcio ũngĩ mahũthĩro nĩ marĩ manyinyi maringithanĩtio na mbeca iria ciaingĩrire koguo nĩ harĩ na surplus ya 851,000 no nĩ tũgũcoka tuone thutha-inĩ atĩ thĩinĩ wa mwaka ũcio wa 2024 nĩ kũrĩ na kĩgĩna mwatigĩtie mwaka-inĩ ũcio wa 2023 na nĩkĩo kĩahũthĩkire kũrĩha mahũthĩro mau. Tũthiĩ statement ĩyo ĩtagwo statement of financial position. Ĩyo nĩyo yonanagia ũtonga wanyu ũhana atĩa. Tũkona nĩ kũrĩ na ũtonga wĩtagwo property and equipment. Property and equipment nĩ maũndũ marĩa tũrona nĩ kanitha toyo nĩ kũrĩ na bench icio mũikarĩire nĩ kũrĩ na microphone ta ici tũraria nacio indo iria cithiaga cikĩhũthĩkaga na jugereke citirathira kana citirathirĩra hau itĩ icio mũikarĩire na maũndũ ta mau nĩcio twĩtaga property and equipment tondũ nĩ ihũthĩkaga ihinda iraihu itihũthĩkaga hau tita maratathi wagũra maratathi wa print ũhoro wa maratathi mau nĩ warĩka tarĩu mau mwĩnamo mwarĩkia namo nĩ mwarĩkia namo ũhoro wa nguo nĩ mathira no rĩu ũhoro wa indo iria ciĩtagwo assets nĩ tũcioyo na ithuĩ twĩnacio nyũmba mĩciĩ-inĩ itũ nĩcio twĩtaga property and equipment cirarĩ milioni 137 nĩ ciongererekete nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ kuma milioni 37. Investment ciĩ note number 6 milioni 1,160 ciothe ciaturanĩrwo cigoka milioni 139 ciaringithanio mwaka-inĩ ũcio ũngĩ cirarĩ milioni 39 na 171 nacio nĩ ngũgwetete ũhoro wa mbeca iria ciakĩrĩ bengi mwaka ũgĩthira ici cigwetagwo kũringana na mwaka harĩa wathirĩra 31st December 2024 mbeca iria ciarĩ bengi ciarĩ 1,187 no nĩ ngũgwetete atĩ nĩ harĩ na mbeca mwatigĩtie kĩgĩna mwaka-inĩ ũcio ũngĩ milioni 1,700 iria cirateithirie kũrĩha mahũthĩro ma mwaka ũcio wa 2024 na nĩcio twaturanĩra rĩu ũtonga ũcio wanyu wothe ũroka milioni 139 mwaka-inĩ ũcio ũngĩ ciakĩrĩ milioni 40,959 ũtonga ũcio wanyu wonekire na njĩra ĩrĩkũ? Ũtonga ũcio wanyu ti ũtonga muonete na mũthenya ũmwe nĩ mĩaka mĩingĩ ya kuona ũtonga ũcio kana kuongerera ũkĩongagĩrĩra mwaka mũkongerera ũyũ na nĩcio twĩtaga accumulated fund na tũgeta revaluation reserve. Icio nĩ kuonania nĩ kuongerera o mwaka mũgathi mũkĩongagĩrĩra ũtonga na nĩguo ũrũgamĩrĩirwo nĩ milioni icio 139 mwaka-inĩ ũcio ũngĩ warĩ milioni 40,561 no ona kuona ũtonga ũcio no kũrĩ na mathirĩ ma nanja nĩgetha mũhote kuona ũtonga ũcio no kũrĩ na mathirĩ ma nanja accounts payable 286 icio nĩ mbeca iria kanitha wagĩrĩirwo nĩ kũrĩha outsiders kana third party nĩgetha nĩ iteithĩtie kuona ũtonga ũcio mũrĩ naguo. Total equity and liabilities ũtonga ũcio wanyu wothe nĩ ũraringana milioni 139 na mwaka-inĩ ũcio ũngĩ ciarĩ milioni 40. Ũguo nĩguo mathabu ma mwaka ũcio wanyu no gũkũra mũrakũra rĩu tũraria
milioni magana mbere tutiraragia horo wa milioni magana riu turaria ndeto cia milioni magana na Ngai ni akumuteithia ni ngugwetagira mundu haha wira ni muri naguo na ni munene ni tondu ndigwiciria guku kurakirwo uguo murakire uguo nigetha guikarage gutari na andu kana niguo ada nigetha mukenage mwina kundu iguru gutari na andu sindio nidiretikia Ngai ena kioneki kinene na nidiretikia ona inyu mwina kioneki kinene ati Ngai nyekurehe andu na ti andu aria mema kanitha mangi ni andu aria matathia kanitha mwathani agocwo nikugwetete horo wa wira witu ni kurora wira uria urutitwo hino onekaga tari wira utari na kiene no ningi Ngai ucio niguo atuheire andu mrengi ni magaga ko appreciate kana kuona value no wira ungiona kanitha wanyu ni wirutire mutungatiri na kiama giake makauga atiriri tutikwenda ithuĩ gutuika ni ithuĩ turithomagira andu mathabu tutierugaga na tukaihura enyewe makauga atiriri ati ni meguturehera ithuĩ turi outsiders nie njukaga guku rimwe mwaka ndiukaga ringi gitumi kia njike uguo niki nigetha riria ndoka ngahota kurora na maitho ma nanja maitha mategukorwo mathikiriirie uria kurathi na mbere mwaka ona nie ndiamenyire igongona ria nyurigika atia rigiuka na ni kwagiriire ni tondu nie njagirwo ni guka ndi mugeni nigetha hote kurora ngoria kiuria ngigatiriri niki kiratumire muthire mbeca nyingi haha magakindariria ngamoria meha maratathi magakindariria makanyonia na gutire na undu ntanganja ni turorete mathabu mau manyu na tukona ni magiriire na ni maringanite na mathabu uguo maratathi na indo iria turoraga ni iraringana na mathabu mau twathoma kuguo waga kuigua githungu kiria ndirathoma haha hatiri undu ungi nguga no go mwathani agocwo ni twanyita mwathani agocwo. Report of the independent auditors. We have audited the accompanying financial statements of ACK Diocese of Mount Kenya South St. Andrew's Church, Dendero. The Church Council's responsibility for the financial statement is the preparation and fair presentation of financial statements in accordance with international financial reporting standards for SMEs. Our responsibilities as the auditor is to express an independent opinion on these financial statements based on our audit. We believe that the audit we have obtained sufficient and appropriate to provide a basis of our opinion. In our opinion, the accompanying financial statements give a true and fair view of the state of financial affairs of the Church as at 31st December 2024 and of the results and cash flows for the year then ended and comply with international financial reporting standards for SMEs. Ndakenera ni undu wa guthikiriria mwathani amurathime. Nigetha riu mathabu mau matuike maitu ni wega tugie na andu kuma thiu kuri inyue kugie na mundu umwe ugwitikira na ucio ngia mwikire hinya nigetha kuiko gwikiuria kana undu mundu angienda kuuga riu tuge ritu riu tugie na andu eri mundurume omwe na mutumia omwe nigetha mukire ithabu riu nigetha riu kugiko gwi comment ikwario kana kiuria kingienda kurio tugie na kamweke kau. Kugia na mundu andu eri megwitikira omwe a support no ciongi a propose no ciongi a second. Edward Kieni has proposed. We get a seconder. Let's get a lady. Tugia na mutumia Edward Kieni ni asa hena mutumia ra guoko agathiririo horo ucio. Gutire mutumia kugathiriria. Roda. Gutire mutumia kugathiriria. Haya, mama Christine tumwitaga Wakaraja. Niora kiritwa ria kurirora. Rachel Karanja.
just secondary. Have seconded. Thank you. Riu mundu ungienda kuga undu konitha kuri ni twatwarithio oige nĩ rĩega oige handũ hau ti hega kĩhoto nĩ gĩaku to nĩ worutaga indo icio ithuĩ tũrĩ athuri a kanitha no toguo oiga nĩ gũtũnengera mũtũneaga na itũgacihũthĩra tũgacoka tũkamũtwarĩra tũroe kana ũguo twĩkĩte nĩguo kwagĩrĩire mũndũ ũkwenda kũgweta ũndũ kamweke kau nĩ kahingũre mũndũ we guoko oige kaũndũ kwenda kuuga mũndũ wa Ngai urera onengera wa mũndũ wa Ngai kameme nĩ ararĩria mũndũ gwĩtwo mũndũ wa Aran nengera wa mũndũ wa Ngai bogua uga kaũndũ torokera ũguo rera mũndũ gwĩtwo mũndũ wa Aran tatwĩre nũ ũratwara kameme mũndũ wa Ngai bogua wanyukira njira ithabu nĩ rĩega ndinaigua ũrĩa waiga wanyukia tũkoragi nake njira ithabu nĩ rĩega kwaragĩria wanyukia kamwe ithabu nĩ rĩega thengio mũndũ ũngĩ tigagai gũkira andũ a Ngai nĩ wega kwaria tondũ rĩu mũngĩaga kwarĩria haha rĩ hatirĩ hangĩ mũngĩthi kwarĩria ũhoro ũcio ndũngĩkorwo wĩra kĩrathimo no hena kĩrathimo ira wakĩnũthia kameme nĩ ngwenda kuga ithabu nĩ rĩega tondũ korwo nĩ inyuĩ mwĩkĩte hihi nĩ tũngĩorangia maũndũ no nĩ ũndũ nĩ mũnengerete arĩa maroraga mathabu rĩu tũkwenda kuga ithabu ritũ nĩ rĩega na niĩ nĩ ndagathĩrĩria ũguo tondũ ndanagĩkorwo ho maũndũ magĩka atĩ thank you ũreirwo he mũndũ ũngĩ Twoiga atĩa ate thengio kwĩ Ngai na tũgĩthiĩ na mbere na toguo twakĩrwo tuone harĩa twĩkĩte tũcokete thĩ Ngai atũteithie tũthiĩ na mbere na Ngai no akĩrĩ mwĩhokeku maũndũ no mekwagĩra ona toguo tũgakena nĩ atĩ mĩaka ĩyo na hau he kĩndũ twatigĩtie kĩrĩa kĩratũmire tũhũthĩre mbeca nyingĩ gũkĩra iria tũronete no cio tongo kĩrĩ mwega Ngai agĩtũrathime tũthiĩ na mbere gũtungatĩra Ngai tũkĩruta indo cia Ngai na Ngai ũcio tũheaga ndagatuma na wĩra wake ũthiĩ na mbere tũkĩgocage Ngai rĩu tũkũria nĩ ũtaragia mũno gũkũ soja na Kariuki ũkocokerio ndita witũ ngatho nyina wa Kariuki wa Mbũrũ wa Ndenderũ oke acokerie odita witũ ngatho mũhe kameme kau amen thengio mũno nyina wa Kariuki thengio nĩ gũtũcokeria ngatho na inyuĩ tũmũgacokerio ngatho tiga nĩ inyuĩ ithuĩ wĩra ũcio ndũngĩrutĩkĩte kũguo tũhoe Ngai atũhe ngwatanĩro njega
tũgĩthiĩ na mbere nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũkũreherwo nĩ Archdeacon Mũnanga. Tũrũgame na igũrũ tũine rwĩmbo rũu twekĩrwo nĩ ngũigua mũgambo wa Jesũ Mwathani ũkĩnjĩta rwe tũine kĩbungo kĩa mbere na chorus nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Igua mũgambo wa Jesũ Mwathani nĩekũnjĩta rĩwe atherie ngoro nĩngũka Jesũ njoke harĩ we theria ngoro yakwa rĩu na thakame yaku nĩharĩo mũmocu ngũka ndĩ mwaganu mũno ũngirie kwagana nĩngũka Jesũ njoke harĩ we theria ngoro yakwa rĩu na thakame yaku. Nĩtuoka Mwathani o rĩngĩ tũtekũnoga tondũ nĩwe ũtwĩtĩte na ndũtũrekagia kinya rĩrĩa ũrĩtwĩra kiugo kĩa mũico. Ũtũhe gũkindĩria Mwathani na wĩtĩkĩre tu kwaria nĩ tũkũigua Mwathani na twaigua tũteithie kũhingia mataro maku. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mũhonokia witũ. Amen. Karai ite please. Mũkĩrĩega mĩaraho ĩno na niĩ ndĩ mwega. Jesũ nĩ mũhonokia wakwa. Ndĩramũkenera mũno nĩ kũnginyĩria mũthenya wa ũmũthĩ na ningĩ ngamũkenera nĩ kũhe mweke through area dini witũ nĩgetha njũke tũrathimwo twĩ hamwe na kiugo kĩa Ngai. Nĩ twarĩ haha mũthenya wa kiumia na tũkĩinũka tũkenete mũno tondũ tweragwo atĩrĩ na twerirwo atĩrĩrĩ Jesũ ndarĩ kaburi-inĩ nĩ mũriũku na ithuĩ tũkiuga ti itherũ Kristo nĩ mũriũku. Tũgĩthiĩ na message ĩyo tũrĩ akenu mũno nĩ ũndũ wa ndeto iria twaheirwo. Mathomo marĩ mega mũno na gĩathĩ twaheirwo tũkĩririkanio ũkũri witũ ũrĩa wonekanire. Ũmũthĩ naguo Mwathani aharĩrĩirie njũke tũranie atĩrĩrĩ thutha wa Easter rĩ kana thutha wa iriũkĩro rĩ atĩa? Thutha wa iriũkĩro rĩ atĩa? Tũrore maũndũ marĩa mekĩkire thutha wa Jesũ kũthĩnĩka na kũragwo na gũcoka kũriũka. Tũthoma mwega mũno haha thĩinĩ wa Luka mũrango wa 24 twarutia kamũhari ga 13. Thĩinĩ wa kohoro kau ke hau nĩ tũronio ũhoro wa andũ erĩ ũmwe etagwo Kiliopa mathiaga itũra rĩetagwo Emau. Na rĩrĩa mathiaga itũra rĩu rĩetagwo Emau warora na watwarana na kohoro karĩa mararia wa mbere nĩ twĩrerwo nĩ handũ harĩ haraya mũno kuma Jerusalem kũrĩa marĩ nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩu gĩekĩkĩte gĩa gĩkuũ kĩa Mwathani. Andũ aingĩ mũno nĩ mathiĩte Jerusalem nĩgetha makone na makaigue ũrĩa gwĩkĩkĩte na ũrĩa gũgũikara thutha ũyũ. Na rĩu aya marĩ onao etĩkia mathiĩte no thutha wa maũndũ macio ta ũrĩa mawitnessirwo kana monirwo na makĩĩranwo ũrĩa mekĩkĩte, andũ aya magwetetwo haha no erĩ tu gatagatĩ ka aingĩ mũno arĩa makuire ngoro na makĩoya mĩrigo yao magĩthiĩ kũinũka. Karũgendo gaka kao karĩ karaya karerwo nĩ mairũ 7 na gathiagwo na mathaa 2.5 ũgĩgakinya. Na magĩthiĩ na njĩra mathiaga magĩteretanagia ũrĩa Jesũ arathĩnirio, ũrĩa ararĩ mwega na ũrĩa ahunjagia na hinya na ũrĩa ahonagia andũ na ũrĩa aheaga andũ irio cia kũrĩa na maũndũ na ũrĩa aceragĩra andũ na arĩa ahũthũ mũno na ũrĩa aheaga andũ kĩĩrĩgĩrĩro na ũrĩa mahonagia mĩrimũ. Rĩu no ũrĩa agĩcokire agĩthĩnio mũno na ũrĩa akuire. No ũhoro wa kũriũka onokorwo nĩ wamenyekete na gũkeranwo nĩ Mariamu,
tondu Mariamu arokire rucine ruru rungi tene muno nona Jesu ni ariukite na aririo ni Mwathani agithia na uira kwira aria angi naya mari aho kuigwa na kumenya uhoro ucio tondu maugire uguo no uria uramakia na uria munene muno ni atiriri ona marigiriirie na uhoro wa kuriuka kwa hinya muno kwa Jesu ri na makamenya uguo ri bicere yari na kuria kuhithanu na kuria thiini wao thiini wa mundu ni ari thiini wake karumu kana thiini kwari uhoro wa kimako na kieha na kurigwo guguikara atia thutha uyu ono korwo Kristo ni muriuku matigairwo bicere nene muno ya kuhotwo tondu Kristo ni mukuo ndatuire no ngenda kumenya uhoro ucio no igwe ria maracokeria Jesu hindi no amakinyirira riria moragia niki murawiga marari uhoro wa uria gwekekaga naki na riu ni aracokiria arakua riu turoi turerigagirira niwe ugututeithia niwe uguturwirira tuhurane na thirikari cia gutuhinyiriria no riu ndariho ni akuite no uhoro wa kuriuka nduramanenehera yuka ni muranyita uhoro wa hotani ukaga kumonekanira muno to uhoro wa kuhotwo na uhoro ucio ni utunyitaga ona ithui ona Mwathani ukite thutha wa kumuhoya na agoka na agatweheria maundu-ini maria maratukomeire waga kwimenyerera waragie uhoro wa uria urahotanirwo na uhotanirwo ni Mwathani ugutura o itura riria ria kuhotwo na kuhurwo na maithori na kieha na kwenyita ruthia no guo tiguo Mwathani endaga okaga nigetha aturute kuu ni matwari kuo ni moritu ucio wariho no Ngai twamukaira na akairwo twateithio gukaya ni aria angi ni okire na riu ni okite agatuhanda wega ta Daudi oiga ni ni gwetera ndetereire Jehova ongiririirie iteguthethuka na agiuka akigwa guthaithana gwakwa akindugamia iguru ria ihiga ucio niguo uira ati niu ni ndugamite ihiga-ini guku ngi ndatura kwina ugwati Ngai angituteithia tutikae guikaragwo ni roho o uria wa kuhinyiririo na kuremwo na gutorio na kunyararithio tondu Ngai twamwita ni okaga na ni ui na mani okite tiga gucoka kuheana uhoro wa kwa shaitani na kuhotwo watuirio uhotetwo heanaga uria Mwathani okire na agicoka gukurugamia wega na riu ikaraga urugamite wega riu we wi mundu mwe mwana wa kirigiriro nduri mwana wa nakuria wi mwana wa naguku mbere na nikio uthiaga hingo ciothe utongoretio ni hinya wa Ngai. Bwana asifiwe. Aya magikiheana uhoro ucio Jesu agika wega ni undu ni nyonaga bara iyo ya guthie Emau kuma Jerusalem yari bara njari hii ni a highway na andu a maguru mari aingi toaya eri aria mainukaga mundu imite mabata make no aya eri moimite event ni ria ekikite ku Jerusalem mathiaga makiaragia makiuranagia riu tuguikara atia thutha uyu riu ni ona njugire njoe tuindo twakwa ona kiranga kamwira ona ni kacuria baga gakwa ke haha ndiku ni matura ma kuhotwo na twathie kuria gwa kuhoterwo makiria to ni kuinuka mainukaga matware uhoro wa kuhotwo uria Jesu akwite ona meritwo ni ariukite uhoro ucio ka kumanenehera gukira gikuo kia Jesu. Mwathani arotuteithia no wega wao ni ndeto icio maragia mena ruo runene muno makiguaga uru ni undu wa uria ucio mwega uguo Mwathani wao oragirwo na makarigwo mari na ciuria cia guguikara thutha uyu. Jesu akiona andu makuite murigo wa gikuo na guthinika gwake andu magite kirigiriro andu mena meririria hihi no mende kumenya uria guguikara thutha ucio agiuka thiini wa kurigwo kuu kwao guoya ucio wao haho icio ciao agiuka akimaumirira agitwarana nao kahora kahora na finally agituika uteithio wao no atanatuika uteithio wao ona atanarikiriria biu to ni amaumburire ndeto nake muri atiriri kai muturaga kwinyui ona maramuria atiri kai we uturaga Jerusalem we wiki nake akimuria kai mukuonania urimu uguo niki
mutuire muheagwo uhoro ni anabii na ahunjia aria angi othe uhoro wakwa ati Kristo no muhaka athinike, acoke oragwo, acoke ariuke. Na riu ri ni ariukite. Makigwa hihi ugiconoka muno, no makienda muno ndeto ciake muno, o undu ati makuhiriria gutonya gate ya kuingira kwao, guikorwo tuko naguo ni wingirire. Makimwira atiriri, muthuri uyu riu to ni twatwarana kinya hau na ni twakinya ri ko tangitikira tutonye guku gwitu, tondu ni gutuku wahota kuona mauru ugithie ukoraririre guku gwitu. Jesu ndacokirie, ndarehire argument, no kuingira ingirire nao kimera ni tugito ni mwono uguo niguo wega tukingire. No horo ukanyonia atiriri, atiriria mundu angikuhiriria utuku, amuririkane athuri na atumia, no turakuhiriria gathaka nduma, wende na ndwende, nyende na ndiende, no turakuhiriria gathaka ki kanduma. Mwathani wakwa njikaria riu tondu gukirie gutuka. Jesu agitonyania nao nigetha aikare nao utuku ucio wa nduma, athie na mbere kumateithia na kumathikiriria na kumomiriria na kumahonia mirimu iria marwarite ya ngoro ni undu wa kieha. Jesu etwo ni atonyaga riria kwina nduma nene, mahinda ma nduma nene, ndihokaga ngoga yake. Riria hotetwo ni uru, hoyaga Ngai andeithie, na nima niokaga. Na haha gatagati-ini gaka area dini hena aira aingi muno aria moi na manetire Mwathani hindi iria ari hatikaini ya mathina ma muturire, ona thina wa mehia mamugiaga. Agikinya muthenya umwe akira Mwathani ni ndahera na ni ndakuhe ngoro yakwa, ikara thiini wakwa. No nake shaitani niokaga akenda gugucokia meciria ma riria waturaga mehia-ini, riria wari itura ria kunyarirwo na kwagithio kiene. Riu agatuma wage kuona uhotani munene uria Mwathani akuhotanire na uria aingirire thiini wa ngoro yaku. Na wangi nao matiri maramenya mundu maratwarana nake, ona tukaga kanitha na ndeto ciake ikario, matiri maramenya niwe Kristo uria muriuku. Nigetha mamwire Kristo uyu uriukite, ukaondiukire thiini wa maundu ma muturire wakwa. Ningwenda gutura muturire wa gikeno, muturire wa uhotani, muturire utari wina ugima wa mwiri kinya ugima wa ngoro na wa meciria. Na nie guka ni ihinda riega mundu angika uguo thutha wa kuririkana Kristo ni muriuku, titheru titheru ni muriuku. Oka niwe utumaga tuhone, agatuguuria maitho tukona wega. To riria andu a mamwirire tonya gwitu turaririre, ndukae kuona uru njira-ini. Niaingirire na irio ciarehwo metha-ini, Mwathani akioya lordship ya mucio ucio. Mwathani Jesu etwo niokaga na niwe watuonereirie ati irio utanaria irio ni wega kuhoya, tondu oire mugate mucio ucio ona gutari gwake, akihana tari we guest uria witanite mwene iruga. Akioya mugate akienyuranga akimahe thutha wa kuhoera nigetha Ngai aurathime. Ni muraigua akihoera Mwathani Jesu agiuka mucio ucio akioya mugate nigetha aurathime na mahe. Makihinguka maitho, riria onire ni mahinguka maitho, tondu wira wake ni wakinya haria wagiriire ni gukinya. Tondu wira wa Mwathani Jesu ona umuthi uyu ni gukuhingura maitho ma ngoro, umumenye wega, ucoke kuheana uhoro wake wega, utari naguo no utari na kuhambatiria, utekwaria uhoro wa ati riu amaroiga atiriri ona nieguririe Simoni. Riu maroiga nieguririe Simoni na otio Simoni na niwe areguririe na marahinguka maitho maramuona. Utige kuheanaga wira wa andu angi, no riri ukaheanaga wira waku. No gugikena ni ati andu aya riria mamindire biu ni mahinguka maitho na mamenya niwe Kristo uria muriuku, ni mathire magicoka o utuku ucio. Andu mari na guoya wa nduma, andu moragia turikinya ritwihingire, mahingurwo maitho magituika aira, makigia uira wa ma uria utangikararika, makiuga nitucoka ikuru ya ithe witu. Tondu mathire magikora ithe witu, riu mehingiire kanyumba ka iguru ka ngoroba. Ni muhoro ucio no guoya menaguo, ni nduika ni mahoyaga, no ni nyonaga ni moranagia riu ri thoni ici ri tugwika atia. No ria turarumagirira
no uria turetiaga nake uria uraringaga ciama uria uratuheaga uratumaga tuheo gitio. He is no more, ndariho, ni muthiru. Tukuma tukoige atia, tuguthie kwira athuri aria angi atia na atumia moe ni twaumire tugitiga mawira maitu. Ona no kio Simon oigire ni o ucio rero akiuga ni ndathie gutega ciunguyo toma nake akiuga ndeto icio iraheanwo ndingiciitikia itingĩhotekeka no angĩkĩona nĩegũka na engũrĩrie niĩ ndĩmwĩonera na reke ndĩmũhutie nĩngwĩtĩkia. Kwarĩ mathĩna maingĩ mũno thutha wa kũriũka kwa Jesu na magiĩte mũno arĩa matũire mamũrũmĩrĩire. Ndiũĩ we mwene ũtũraga atĩa, kana Kristo ũyũ wa kũriũkĩire nĩ ũhotaga gũtaũkwo nĩwe wega, nĩ ũheanaga ũhoro wake wega ngoro ĩtegwĩtigĩra na ũtetondoira, ũkaria ũhoro ũkũiguĩka wa kũhonokio nĩ Mwathani Jesu. Aya mathire magĩtuĩka ũteithio wa ariũ na arĩ ithe witũ acio arĩa marĩ 11 makĩmera rekei tũmwĩre ũndũ ũngĩ. Nĩ ũtukũ no nĩ tuoka ta andũ mena ũtheri, na ũtheri ũrĩa twamũrehera nĩ atĩrĩrĩ, Kristo nĩ ariũkĩte, nĩ tũmuonete, nĩ athiĩte akĩguũragĩria andũ na ithuĩ tũrĩ amwe na nĩ tũrĩanĩire mũgate nake twahingũka maitho. Tigai gũcoka kwĩhinga. Makiumũrũrũka mena gĩkeno kĩnene mũno makĩria na magĩthiĩ nao makĩheanaga wĩra ũcio makĩhunjagia ta ũrĩa mũĩ Petro ahunjirie mũno ũhoro wa hinya wa kũriũkia kwa ũrĩa wariũkirie Jesu. Ngai agĩtũteithie mũno nĩgetha rĩrĩa tũrathiĩ na njĩra, rĩrĩa twĩ ngurubu-inĩ citũ, rĩrĩa tũhinyĩrĩrĩkĩte, rĩrĩa twĩna guoya na imako, Ngai tũkamwĩtaga na tũgathikagĩrĩria agĩtwarĩria na ithuĩ tũkamũragia maũndũ marĩa matũritũhagĩra na tũcokeria tũgetĩkia atĩ nĩwe watwarĩria na tũgathiĩ tũkera arĩa angĩ. Tigai gwĩtigĩra, Mwathani e muoyo, Mwathani nĩ ekũhota maũndũ maya. Rekei tũmũhoe, tũmwĩtĩkie, rekei tũmwĩterere. Mwathani Jesu nĩwe ũheanaga mweke wa o mũndũ wothe ũmũrũmagĩrĩra gũtaũkwo wega nĩ gĩtũmi kĩa maũndũ marĩa mamũkoraga me maritũ kana me mahũthũ, na akamwĩra atige gwĩtigĩra toguo rĩrĩa Mariamu thiĩ ũmere rĩu moimũrũrũke mathiĩ o Galili nĩgetha tũcemanie kuo. No nĩ ũkuona matirĩ marathiĩ marĩ o kũrĩa kanyũmba karĩa nĩkĩo marakorwo nĩ aya angĩ. Ngai arotũteithia mũno nĩgetha ona ithuĩ tũtige gũikara matũũra ma kũhotwo, matũũra ma rũgano watariĩ na ũkĩaria ũkaigua nyingĩ tarĩ o kuo ũrĩ, okorwo warĩ mũhinyĩrĩrie ũkĩaria na nĩ wagĩũkĩrĩirwo ihiga, rĩu ũraria ningĩ ta mũndũ mũkomere nĩ ihiga. Rekei kanitha wa Kristo, rekei mĩciĩ itũ a Kristiano ĩtuĩke mĩciĩ ya gĩkeno, mĩciĩ ya gwĩtaga Ngai ũiguaga, mũciĩ tũĩ atĩ gũtirĩ hĩndĩ Ngai agatũtiganĩria ona mahinda marĩa magakorwo me ma nduma nene. Twĩte Mwathani thĩinĩ wa situation citũ ũrĩa ingĩkorwo itariĩ na nĩ egũka. Twĩte Mwathani rĩrĩa twĩ njĩra-inĩ tũgĩthiĩ, rĩrĩa twĩ ngurubu-inĩ citũ ta iria tũgũthiĩ rĩngĩ mahinda maya ma thaa 8, tũthiĩ tũkĩmenyaga ndeto iria ingĩtũma Kristo atũkorerere njĩra-inĩ na atuĩke ũteithio witũ njĩra ya mũtũrĩre, no ndeto iria cingĩmũkenia, iria ingĩtũma one nama twĩna bata no ũtũũro wa ũkristiano, ũtũũro wa andũ biũ mamenyete Ngai na makamwenda. Rĩu hihi ũgũthiĩ kũheana rũgano rũrĩkũ kũrĩa mũgũthiĩ kũgomana? Rĩu hihi rũciũ mwanyitana na arĩa angĩ mũkoragwo nao rĩ, mũkaria ndeto irĩkũ? Nĩ ũkamera ũmĩrĩriai Kristo wa Ngai e muoyo, nĩ nduĩkĩte mũira wa kũriũka gwake tondũ nĩ anguĩire mĩrigo ĩrĩa yothe ĩranditũhĩire, nĩ ahonetie mĩrimũ ya ngoro, nĩ ahete kĩĩrĩgĩrĩro. Niĩ rĩu ona kũngĩũka nduma ona ya mũthemba ũrĩkũ ndingĩmaka tondũ Kristo e hamwe naniĩ. Rekei twĩtĩkie Kristo ũcio nĩgetha tũrutage ũira ũkũiguĩka, ũira ũronania andũ mahotanĩirwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa mamwĩtĩkĩtie na mamwĩtaga mĩthiĩre-inĩ itũ na indo-inĩ ciao, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Amen. E muoyo Jesu, e muoyo, e muoyo Jesu, e muoyo, e muoyo, e muoyo Jesu, e muoyo, nĩkĩo tũraina nĩ tondũ e muoyo Jesu, e muoyo, e muoyo Jesu, e muoyo, e muoyo Jesu, e muoyo, nĩkĩo ndĩroiga nĩ tondũ e muoyo. Thengio nĩ ũndũ wa ciugo cia Ngai. Tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũheane mĩhothi itũ ya kwĩyendera, tũheane mĩhothi itũ ya kwĩyendera,
twikire rwimbo nigetha tuhote kuheana indo citu cia mĩhothi ya kwĩyendera. Ciruruine ona kure matu kana kwiheho twarekia kugetha na wira wathira tukamurere magetha maitu twarehe maja tugakena muno twamurere twarehe maja indo ciothe nĩ ciaku Ngai, ũheaga mũndũ o ũrĩa wona kwagĩrĩire, ũkamũririkania rĩrĩa othe oka nyũmba-inĩ yaku ndakanoke moko matheri. Na ici nĩ ciarehwo nĩ endwa aku Mwathani, nĩgetha itwarithie wĩra waku na mbere kanitha ũyũ, wĩtĩkĩre gũcirathima, nĩgetha kũrĩa gũthiĩ gũtwara ngumo yaku Mwathani, rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio. Na arĩa maheana Ngai ũmarathime na ũmongerere ingĩ nyingĩ, nĩgetha monage nyingĩ cia mawĩra mao na monage nyingĩ cia wĩra waku, tondũ naguo no ũbatarĩte kũrutwo. Nake ũrĩa Mwathani ũtanagĩa kĩndũ gĩa kũruta mũthenya wa ũmũthĩ tondũ oima, wĩtĩkĩre Ngai kũmũhe nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nake akona cia kũheana. Na wĩtĩkĩre Ngai tũhothe ngoro citũ na mĩĩrĩ itũ na meciria maitũ, nĩgetha tũgũtungatage na tũkwendage na tũririkane gĩkuũ kĩa mũtharaba kĩu wakuire no kĩriũka na ũgĩtoria gĩkuũ na mehia, nĩgetha tũgatuĩka kuoneka mũtĩ-inĩ wa muoyo. Ũtũteithie gũtua matua ma gũgwathĩkĩra na gũtua matua ma gũgũtetera, gũtuĩka arekio aku kũrĩa guothe tũrĩthiaga togũkio gĩatũrikania, nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Gathai Ngai andũ aya inyuĩ
ciaria arĩa magĩkorwo marĩ arutwo na aciari arĩa mena ciana cigũcoka thukuru rĩu moke haha nĩgetha tũũrie ndagĩtarĩ Budi oke ahoere ciana iria igũcoka thukuru rĩu aciari arĩa magĩkorwo mena ciana iracoka thukuru na aciari arĩa magĩkorwo marĩ gũkũ maracoka thukuru moke arĩa aciari mena ciana tafadhali tĩkĩrai gũka kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu. Tũhoe. Mwathani Ngai mwene hinya wothe, we mũheani wa indo ciothe njega, niwe ũtũhete ciana, family ici ciothe irepresentetwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Tikĩra Mwathani o toguo heanire ciana icio na ũgĩcihe ũũgĩ wa gũthiĩ gũthoma, wĩtĩkĩre rĩu magĩcoka gũthiĩ gũcoka cukuru, Mwathani macoke magitĩirwo nĩwe, marigicĩirio nĩ wega waku, marigicĩirio nĩ irathimo ciaku, ona makĩria ũthiĩ ũkĩmongagĩrĩra ũũgĩ, na nĩgetha ihinda rĩrĩa makarĩkia cukuru ici marathoma, Mwathani tũgagoca rĩtwa rĩaku na tũrĩkumie nĩ ũndũ wa ricoti iria makanyita cia kũmateithĩrĩria gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Na waciari aya Mwathani nĩ tũkũmahoera nĩgetha matikae gũkaga kĩndũ gĩa gũtungata ciana icio, nĩgetha rĩrĩa rĩothe mariumagaraga gũcaria indo cia ũtungata wa ciana icio, Mwathani ũkamaheaga. Ĩtĩkĩra kũmaririkana wĩra ũrĩa marutaga, mawĩra marĩa mothe marutaga, arĩa marutaga wa mahiũ, wa mĩgũnda, wa maobici, ũtwaranage nao Mwathani, na nĩgetha ciana icio ikonaga indo cia gũciĩtungata. Ririkana arutani arĩa mathomithagia ciana icio, wĩtĩkĩre kũmaheaga wega waku na kũmahe wendo wa kwenda ciana icio nĩgetha ihote gũteithĩka. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũĩ na nĩ ũtwendete. Na rĩu Mwathani tũrahoya twĩtĩkĩtie nĩ ũgũtongoria arĩa me primary, nĩ ũgũtongoria arĩa me secondary, nĩ ũgũthiĩ na arĩa me ma-college na arĩa me university, na Mwathani ũmagitagĩre kuma kwĩ morutani marĩa mangĩ makoraga kũu makũmaruta wega-inĩ waku. Na weka ũguo Mwathani, ngumo na ũgoci nĩ ciaku, nakĩo kĩrathimo nĩ gitũ. Na ũkanitha witũ ũthiĩ na mbere ũgĩkũraga na ũkĩongererekaga. Na rĩu tũramarathimithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Amen. Toria mũnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo kwĩna ũtoria mũnene thakame-inĩ ya Jesu. Rĩu tũrũgame ithuothe nĩgetha tũheo kĩrathimo kĩa mũico. Tũrũgame ithuothe tũheo kĩrathimo kĩa mũico. Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ ngatho nĩ maũndũ mothe maroho maitũ nĩ maraigua na uma na bata na ithuĩ ndũgũtwĩtĩire tũhũ.
to mathaithana maria tukureheire mwathani ni umaiguite na ni tuiguite maundu maria tubatie kuigua ni undu wa uthii wa na mbere wa kanitha uyu Jehova. Tuiguite maundu ma endu aitu aria makoretwo ni moritu na tukaruga maithenya-ini tukamathaithanirira na ukamukira mathaithana maitu Jehova. Ni wega ni kuhe ciega citu hinya wa kweterera na gwika maria twikite tutongoretio wega ni ndungata yaku iria Dean. Mwathani onake umurathimage hamwe na nyumba yake. Rathime athuri a kanitha uyu witu twendete muno Mwathani, ona atongoria ikundi ciothe Jehova aria marutaga wira muritu muno ukirukite uria amwe turutaga wa gutungata kanitha uyu Mwathani. Rathime staff othe aria tuona Ngai ithe witu thiini wa budget na ni tumuonaga makiruta wira guku muritu muno wa ku maintain kanitha uyu Ngai to ni munene. Umarathime Jehova na aria othe matuheaga services citiganite ta cia thitima ona mai ona maundu maria mangi Mwathani witu matumaga gundu guguikare gwi kwega. Urathime andu aku Ngai, mundu wothe wiciragia wega iguru ria kanitha uyu umwike wega. Twathaithanirira acio othe makiri na moritu Mwathani toria tumagwetire na ni tuiguire ona riu kiriria guikarania na ucikaro iguthio ni undu wa mipango ya mathiko na maundu ma biru cia thibitari. Mwathani ukorwo kuo na riu ni twakineana hariwe nigetha tuiguage gukorwo ho gwaku thiini wa maundu maitu maria mothe twikaga ugiturutaga Mwathani witu gugwitigira na gugwitikia no tuheage gikeno Ngai ithe witu gia kuriukirwo ni Kristo. Twahoya uguo thiini wa Kristo ucio wariukire na ni thiini wa ritwa riake turahoya ati uhoreri wa Ngai uria utangimenyeka uria utari uikarie ngoro citu na gwiciria gwitu nakuo nigetha turia tumenyete Ngai una tumwendete nake muru wake Yesu Kristo Mwathani witu. Kio kirathimo kia Ngai ucio ithe witu mwene hinya wothe kia murio Jesu na kia Roho Mutheru kigie na ithuĩ na gĩtũranie na ithuĩ na arĩa othe twĩtainwo nao kuma rĩu o nginyagia tene na tene. Amen. Thank you. Ngai atũrathime tuthie na Jesu. Thank you muno Ngai atũrathime ithuothe. Thank you nĩ gũkirĩrĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na atũririkania tũtikananoge nĩ gwĩka wega nĩ ũndũ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩakinya nĩ rĩũka gũtuĩka maũndũ mega. Tũkĩririkane andũ acio tũkĩnyitana na andũ acio na makĩria ona mũciĩ ũcio tũgwetire ũcio tũkoniĩ tuigue nĩ tũkwenda kũmatirĩrĩra nĩ ũndũ nĩgetha Ngai amahande wega. Mwathani arogocwo. Tũhe rwĩmbo rwa kuuma rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ igũrũ twarana Mwathani Jesu. Rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ twarana na Mwathi Jesu. Twaitine maingĩ ndũngĩthiĩ wĩ wiki. Twarana na Mwathi Jesu. Twarana nake. Twarana nake. Twarana na Mwathi Jesu. Wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya. Twarana na Mwathi Jesu. Rũgendo rwa gũthiĩ igũrũ nĩ rũraihu. Twarana na Mwathi Jesu. Nĩtũkaurũka twarĩkia rũgendo. Twarana na Mwathi Jesu. Twarana nake. Twarana nake. Twarana na Mwathi Jesu. Wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya. Twarana na Mwathi Jesu. Nĩtũthondekeirwo cikaro igũrũ. Twarana na Mwathi Jesu. Twakinya igũrũ nĩtũkona Mwathani. Twarana na Mwathi Jesu. Twarana nake. Twarana nake. Twarana na Mwathi Jesu. Wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya. Twarana na Mwathi Jesu. Twatigia nini twambate igũrũ. Twarana na Mwathi Jesu.